Rũgiri aranjĩra nĩ ta kwarĩ na gathĩna ka andũ ngwĩciria matetagia anga mũhaka wa kũrĩa Rũgiri rũragerwo, rũragerio. Gwagĩtuĩka atĩ maybe by mũico wa mweri wa gatatũ Rũgiri njogu nĩ igaikara gwacio. Rĩu koguo Nĩ rwarĩkire ruothe? Rũtirĩkĩte, no rũrathiĩ na mbere kũringana na ũrĩa arakĩnjĩrire. He contractor ũmwe njiguaga warĩ mĩtũkĩ mũno, ũngĩ nake akegucia kidogo. Ũngĩ akegucia. Gwatuĩka atĩ kwĩna handũ anga andũ maregaga harĩa mũhaka ũkũgererio. No rĩu contractors kũratuĩka nĩ mabatiĩ gũcemanĩria hau, ngwĩciria hau hakuhĩ Majani area. Rĩu njogu cigĩikare gwacio. Hena mũthuri wanjĩrire ngũgeithie mũno. No nĩ ngũkuonia. Anja nĩ ũrutaga wĩra mwega. Oh, thank you. Na nĩ wa kwanyu. Oh, brilliant. Nĩ wa kũrĩa Mwĩmũtũ. Kũrĩa Mwĩmũtũ. Anja nĩ ũroneka ũgĩcera. Niĩ ndi, by the way, niĩ ndiagaga mũciĩ. Ona ira ndarĩ mũciĩ. Nĩ harĩa haha Kanyeki-inĩ. O harĩa Kanyeki-inĩ harĩa tũthiaga tũgetengemania. O hau. Nĩ tũgũka, maitũ acoka rĩ. Ngwĩciria tũkũmũcerera. Ira tũrarĩ hau na my brother Karanja. Na Wanjirũ wake. Tũhurũkangĩte hau. Nĩ ũndũ mwega. Tũkambia na kiugo kĩa Mwathani. Thimo 18, kamũhari ka 24. Thimo 18, 24. Tũroiga atĩrĩrĩ. Arata amwe matingĩhokwo. Arata amwe matingĩhokwo. Matingĩhokwo. Oh, matingĩhokwo. Ucio. No nĩ kũrĩ arata mangĩtuĩka ehokeku ona gũkĩra a nyina na mũndũ. Atĩ arata amwe matingĩhokwo, no nĩ kũrĩ arata mangĩtuĩka ehokeku ona gũkĩra a nyina na mũndũ. Harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, ona nĩ ta arata rĩu matingĩhokwo, ti amwe. Mathiĩte makahana tarĩ othe. Kwanja arũme, ũngĩenda gũcigua Iraiguo na itambe, thiĩ ũhe mũndũrũme mwenzako. Ndakwĩra ma. Very nice. Ũmũthĩ Njenga rĩ, tũtikĩrĩ na ndagĩtarĩ haha? Na no tũragĩtanya ndagĩtarĩ Jane wa Kahe. Wa Kahe. Hena tabarĩra twarĩ nayo etha mũthenya ũcio nĩ rĩrĩa wathiĩte mathiko. Last week tũkĩhurũkia George. George. Mũirũrĩ. Nĩ twaririe mũno ũhoro wĩgĩmainie na kwĩharĩria kuoha nda ka kũgĩa mwana. 50% of infertility nĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Nĩ tũkũrania ũmũthĩ nĩkĩ kĩratũma arũme magĩe na infertility. Infertility nĩ ndũĩ. Kwĩna infertility ya atumia, ĩgatuĩka maita maingĩ nĩ mĩrimũ njenga yumanagia na nyũngũ ya mwana. Na nĩ tũkũrania nao atumia nao rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga mathate. Tene rĩ, kiugo gũtha, ũngĩtirwo nĩ mũndũ thata, nĩ kena stigma na gĩtirĩ kiugo kĩega. No kwĩna andũ maroria atĩrĩrĩ, gĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũngĩhota kuoha mwana wĩna capacity ya kuoha nda, ohe acoke atuĩke atĩ nĩ arathatire rĩ, nĩkĩ? Harĩ both male and female, na ningĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ pregnancy na woha nda, no gwacoka kwagĩa na complication. Ngakĩnyita ũgeni ndagĩtarĩ Inyathiũ Kibe. Ndagĩtarĩ, kaĩ ndakũ intimidate? Niĩ ndũngĩhota. Nĩ ndeherire, nĩ ndakirire rĩrĩ. Stage ya kũhahũrwo. Ituĩka nda. Rĩu ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ, niĩ ndituĩkaga nda. Rĩu ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ndĩ ũrũme. Na ngeciria atĩrĩrĩ. Tondũ na harĩa kĩambĩrĩria ndieitangire rĩ. Ona rĩu ndikwĩitanga rĩ. Ũkiuga kwĩitanga nĩkĩ ũraria ũhoro wakĩo? Ndaria ũhoro wa rĩrĩ. Anake na airĩtu na arũme arĩa twareranirwo nao rĩ. Amwe makĩnyua njohi mũno, amwe makĩnyua bangi, amwe magĩtuĩka maraya. Ndigũconoka ngiuga kiugo kĩu. Amwe makiuga matigaciara. Amwe makĩruta mahu. We. Amwe magĩteithĩrĩria arĩa angĩ kũruta mahu. Ũcio. Rĩu niĩ rĩ, ngĩregera harĩa gatagatĩ. Na he gateto mwaria haha ka Njogu rĩ, ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ, ona gũtuĩka tiruo rũgano rũrĩa mwakĩambĩrĩria naruo rĩ. Kwa Njogu kwarĩ kũu ĩ, nĩ kũ kwarĩ kwa Njogu, kwa Njogu kwarĩ kũ? Kwa Njogu rĩ, icio mũrauga kwa Njogu cikare kwao rĩ, nĩ kũ? Ti ta ũrĩa tũrerwo atĩ ang'ania maikare kwao. Ti ta ũrĩa twagayũkanirie bũrũri tũkiuga bũrũri mwena mũna nĩ wa ang'ania, naguo bũrũri mwena mũna nĩ wa ang'ania. Koguo rĩ, niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kũmwe kũrĩa mwĩtaga kwa Njogu, atĩ tũciĩkĩrĩre thitima na tũciĩkĩrĩre mũgĩko na thĩgĩngĩ. Tũgĩkĩra rĩ, tũkamenyaga atĩrĩrĩ, kwao guothe, guothe kwarĩ kwao? Kwarĩ kwa Nũ ũtonyete kwene? Kwarĩ kwa Ahiti. Nũ ũtonyete kwene? Rekei tũcoke ũhoro ũrĩa ũtũrehire. Wanjũria atĩa? Wauga atĩ kana nĩ njiguaga guoya, kana nĩ ndĩra-stigmatizwo, kana nĩ ndĩraigua ta wa ngũtha. Ndona ta ndakũhugia, ndona ta weheta. Ndingĩtĩkĩra. Rĩu harĩa ndĩ nĩ ũrũme. Harĩa ndĩ rĩ, nĩ ndahwo, na nĩ njugaga Njenga karĩ kaũndũ mwĩkaga kega mũno. Gĩkũyũ rĩ, na nyeuthi ciothe rĩ, kũndũ ciarũma rĩ, gũtanokwo nĩ athũngũ rĩ, nĩ marĩ na tekinoronjĩ nene mũno, na noyo ĩno. Marĩ na tekinoronjĩ nene ya kũrera, marĩ na style cia kũhikania, mamenyaga rĩrĩa gũkũhikanio, mamenyaga nũ ũkũgĩa ihu, nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ ũgĩaga ihu na ũ, mamenyaga kũrera ihu, ona gũcinda ũmũthĩ. Koguo ciũria icio ũrarehe cia atĩ ũrĩa atumia maremagwo nĩ gũciara rĩ, kana magaga gũciarithio wega rĩ, kana arũme ũrĩa maremagĩrĩrwo nĩ gũciarithia rĩ, Gĩgĩkũyũ-inĩ nĩ kwamenyekaga gĩtũmi na nĩ kwarĩ ndawa. Icio nĩ ũkorwo ũgĩtwĩra. Nĩ ngũmwĩra icio. Nĩ gũtũhe ũhoro ũcio, tũkanyita ningĩ ũgeni Ndagĩtarĩ Jane. No na ũrĩa Ndagĩtarĩ Jane waka akũrora ũgĩtarĩria. Karibu sana Ndagĩtarĩ Jane. Itakĩrĩ njongi, itakĩrĩ njongi. By the way, Thursday. Yes. Thursday twĩ mathiko-inĩ agĩũka mũtumia akĩnjĩra, ũmũthĩ nĩ tũgũkĩũĩ nĩ ũroka mathiko-ĩ. No nĩ ũgĩtigire ndagĩtarĩ, ngĩkĩmũria ndagĩtarĩ akĩnjĩra ũrĩa wa njĩra ya mũthamaki. Nĩguo njĩtagwo. Akĩnjĩra atĩ ũmerire megethamba na magethamba ndwara na gũkũ thĩiniĩ. Yes. Akĩhe ũhoro wothe, nĩ aheire show ũrĩa yuma. Koguo rĩu akũheaga rĩu summary. Rĩu ahea summary na harĩa mũthekire akanja mũthekire haha. Angenire mũno mũtumia ũcio. Ngĩigua ta nyuma kĩmũrĩ ona niĩ. Karibu sana, Thank you, thank ndagĩtarĩ. you. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ. Nĩ kũngenagia tondũ nĩ hotaga gũtheka. Karibu. Na andũ makaeleweka. So asante sana. Na ũrĩa kũrĩa Nairobi Hospital? Ndio Nairobi Hospital, Doctors Plaza. Okay. Nawe wĩ kũrĩa Thika? Ndĩ Thika. Stadview Building. Haha kũnyitana na stage ya gũthiĩ Makongeni. Thank you. Ndagĩtarĩ, tũtanatonya debate kana mĩario ũmũthĩ Njenga rĩ, nĩ ngwĩroragĩra National Nat Geo World. Ndũkĩmĩoĩ? Ĩĩ. Na ndarora ũrĩa njogu ĩciaraga. Ndeuria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Jane, tondũ ũhoro wa maternity woka na mũthũngũ rĩ, kũngĩagire na a difficult birth hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩtũranyonire nya, by the way, Njenga ũngĩrora rĩ, gũciara kwa njogu rĩ, is like a ritual. Nĩ ta ũhoro wa family. No nginya aikario nĩ arĩa angĩ. Na maita maingĩ ona no ciume gũkũ, ta gwitũ nĩ nderagwo handũ hetagwo Kamĩanda handũ he kĩrangi, atĩ ĩyo nĩyo yarĩ maternity ma njogu. Na nĩkĩ? Na nĩ ikũmũikaria hau kĩndũ even 2 months, to hena tũmĩgorwe, nĩ tũmĩgorwe tũrĩa tũkũraga twa mĩrangi. Twa mĩrangi. Rĩu nĩguo onayo ĩgakĩhiũhĩrio na ĩgakĩonia mwana gĩa kũrĩa. Ndaria kĩu nĩ gĩthaka. Rĩrĩa gũkũ twaikaraga rĩ, na gũtiarĩ a John wa a Jane wa Kahe, a Inyathiũ Kibe na arĩa angĩ rĩ, kũngĩgĩire na thĩna wa kũheo mwana, gwathiaga atĩa? Nĩ kuoĩka, nĩ moĩ atĩ nĩ mwana nĩ agucagio. Ona rĩu kũrĩ tribe nĩ ndũrĩrĩ, eh? Kũrĩ ndũrĩrĩ ciĩkaga ũguo. Ta rĩu mwana angĩremera, twanona, ndanona gĩkundi gĩa atumia, ti aingĩ, ta atatũ ũguo in my career, makomagio na ngara magakinywo nda. Rĩu twamonaga tondũ ini nĩ rĩkinyirwo ũru. So amwe marĩ na kũrĩa kĩanda makĩgucia, nao arĩa angĩ makinyĩte haha nda nĩguo mwana aikũrũkio. So nĩ kwarĩ ndeto ta icio, nĩ moĩ. Rĩu acio koguo o rũrĩrĩ nĩ rwarĩ na andũ arĩa Yes, arĩa kũngĩagĩire maroraga andũ. fistula. Nĩkĩo ciarĩ nyingĩ ũguo, tondũ ta rĩu mwana angĩkorwo nĩ aremeire kuma ĩ, rĩu aratindĩkwo na hinya na kũgucio na rĩmwe ona gĩko. So kĩongo kĩngĩikara hau mũno, makagĩa fistula. No atĩ ona rĩu fistula no nyingĩ ona kũrĩ mũthũngũ. Ĩ rũrĩra rũrĩrengwo nakĩ? O rũrenga, rũrĩa rwarengagwo na kahiũ kana na kanyoi. No hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ tũnyoi? Ĩ. Rwenji. Rĩu rwarĩ rwenji. Tũrĩa Nĩ mekuoha kĩana mũkonyo? Ĩ, nĩ moĩ ndeto icio. Ĩ mũtumia rĩ, arĩhona atĩa? Nĩ tondũ rĩngĩ nĩ agĩtarũkanire, ti ta ũrĩa inyuĩ nĩ mũĩ kũbacĩrĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria mũtumia kũheo mwana. Reke tuge ta rĩu ũngĩrora atumia ta rika rĩa mami ũguo ĩ, nĩ tũmonaga ĩ mokĩte na mathĩna mangĩ tiga ma gũciara. Na kũu njĩra ya mũthamaki ĩhiana ta ona ndiũĩ kana nĩ Thika Highway, nĩ kĩndũ gĩikaire o ũguo. Nĩ express. Ĩrĩ loose. Nĩ tondũ Tondũ mwana unaumĩra kuo kwanatarũkana, ndũĩ ta rĩu ithuĩ kĩhinda gĩkĩ mũndũ angĩtarũka nĩ atumagwo agacokio njĩra ya mũthamaki o ũrĩa yuma njĩra ya mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo marĩ gũtarũka nĩ ũguo. Na ironda icio ciahonaga atĩa? Nĩ ciahonaga tondũ immunity ya hĩndĩ ĩyo, reke tuge immunity ya hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ ta ya rĩu. Ta rĩu mũndũ akĩgĩa kĩronda ta kĩu ndangĩhona literally, no hĩndĩ ĩyo arĩa magũgĩkua nĩ makuaga, na nĩkĩo gũkua gũkĩgĩo ciana kwarĩ kũingĩ ũguo, nĩ ũndũ especially wa kura thakame. No arĩa gĩaikara ũguo rĩ, nĩ kĩhonaga. Ona rĩu tũngĩaga gũgũtuma nĩ ũkũhona. No ta rĩu acio no ũtumwo ũcoke no ũhone? Rĩu marĩ gũikara, mũndũ angĩnina mĩeri 3, ta rĩu mũndũ angĩtarũka rĩ, anine mĩeri 3 atarĩ anine thikũ 2 atarĩ mũtume rĩ, no nginya eterere mĩeri 3 nĩguo kĩronda kĩhonie kĩo kĩenyewe ũrĩa gĩkwĩhonia. Wona nina mĩeri 3 rĩ, tũgathiĩ tũkakĩrenga, tũkarenga rĩngĩ gĩtuĩke fresh, tũkarenga rĩu, tũgacokania, tũgatuma, na nĩ agũcoka o kawaida. No angĩaga gũtumwo, angĩciara ta ũmũthĩ, age gũtumwo ũmũthĩ na rũciũ, ndangĩtumwo kinya mĩeri 3 ĩgathira. No igua ndeto icio? Nĩ ndaigua ĩ. No tũhote gũthikagĩrĩria. Ĩĩ, niĩ njiguaga na matũ na njuĩrĩ na makai, ona to kũigua nĩ kũmenya. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, inyuĩ mũraria ũhoro wa Nairobi, mũraria ũhoro wa Nyĩrĩ na Mũrang'a, mũraria ũhoro wa Kiambu na Nyandarua, no gũtũraga maũndũ macio no matũraga, tondũ wa rĩrĩ, ona nyamũ ĩrĩa mwĩtaga universal health coverage rĩ, kũndũ ta Isiolo rĩ, na gathibitarĩ kamwe ke haha karĩa kangĩ ge kilomita ta 20 rĩ, na kũrĩthio na andũ na ngamĩra rĩ, na mũtumia nĩ ambĩrĩirie kũheo mwana rĩ, no gũtũraga maũndũ macio. Na nĩ kũrĩ andũ ona tũ insistaga at policy level traditional birth attendants matikaninwo puku kũndũ guothe equally. Kũrĩa matũũra-inĩ. Na githĩ ndũraiguire athamaki amwe makĩaria ũhoro wa mabarabara marakwo na kũu rũgongo, barabara anga ĩrauma Elwak, anga ĩgathiĩ nakũ? Nĩkĩo gĩtũmi, tondũ wa rĩrĩ, mũtumia Abatara kũgĩa mwana rĩ, kana mũndũ arwara rĩ, ona heart failure nĩ hĩndĩ irakĩ recognize rĩ, agĩkagwo atĩa? Nĩ ndatwaragwo thibitarĩ, the nearest hospital. No rĩu gũkũ kwanyu ĩ, ndiũĩ twadressaga ũ, tondũ ona acio no magĩrĩirwo nĩ kũigua ĩ, ona andũ arĩa mena gũkũ mũico wa Kiambu na Naikuru na mũico ũrĩa ũngĩ wa Murang'a na kũrĩa Ikamba-inĩ na kũrĩa kũngĩ Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ Laikipia, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ gwathondekanagwo. Nĩ magĩrĩirwo, he kiugo kĩahũthĩrwo haha nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra, auga is a community affair. Nĩ kwambĩrĩirie na njogu, ũrĩa njogu ikoragwo ci is a community affair. Mũtumia arĩkia kuoha nda, akua nda, atuĩkaga property ya community, ya atumia a kwao, athuri a kwao. Ndacokaga gũthiĩ gũkua maĩ, kuna ngũ, gwĩka atĩa. Na mũthenya ũrĩa kwanja rĩu athiĩ gũciara, toguo ũroiga njogu ciĩkaga atĩ mĩrangi ĩrĩa ya mĩcacana to mĩgoroe, mĩgoroe nĩyo njogu ĩrĩ heo nĩ njogu iria ingĩ ĩno njiairĩ. Ona hĩndĩ ĩyo noguo kwahanaga, nĩ arĩ hiũhĩrio, nĩ arĩ hiũhĩrio. Ũcũrũ ndwagaga, ũcũrũ wa gũkiuo wa ndĩrĩ na mũthĩ wa ihiga, na ndetĩkagĩrio athiĩ mawĩra. Ti toguo rĩu kũhiana atĩ mũndũ no aciare haha ĩ, areherwo gacota karĩa kairũ nĩ mũrũme na ũhoro ũcio ũthire. Aca, it's a community affair. No kira atumia moimaga atĩ mũgũnda njenga arokire kũrĩma na hwaĩ-inĩ akagĩa mwana. Ĩni, nake Ngai rĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Na atĩ mũthenya ũmwe ningĩ ũkamũkora ningĩ akĩrugĩra mũrũme rũcinĩ. Absolutely. Kaĩ hinya ũyũ wa atumia aya ũtarĩ wa rĩu? Atumia rĩ, nĩ kĩũmbe kĩega, nĩ kĩũmbe kĩũmbe wega nĩ Ngai, na twagĩrĩirwo nĩ kũma-support mũno. Na ona agĩciara we mwenyewe rĩ, nĩ akoragwo eharĩirie psychologically. Mĩeri 9 akoragwo akĩmenyaga, na nĩ moranagia ndiũ kana nĩ kanyau gagĩciara kana nĩ gatũ ũguo, nĩ marĩ anxiety. Na kũngĩthiĩ gũthũkane, tondũ nĩho ũrenda gũkĩra rĩ, nĩ kũrĩ method ihũthagĩrwo nĩ aya maretwo midwives na obstetricians, marĩgĩtarĩ marĩa magũciarithia. Rĩu tũraria ũhoro wa haha hanyu harĩa mwĩtaga kĩrĩma-inĩ mũrima, no na kũu nja na kũu kũraya raya rĩ, ngarabatũra na nakũu aragambatura rĩ, no gũtũraga na maũndũ macio traditional. Na aya gũkũ rĩ, ona nĩ moĩ nĩ matemagwo. Na kĩũria kĩrĩa mũroria nĩ kĩega mũno, njenga mwĩna Ndĩritũ, tondũ njokete gũkorwo nĩ airĩtu ĩ aingĩ, ti anini, nĩ aingĩ mekwenda rĩrĩ, tondũ mwana rĩngĩ angĩũka ũru kana oke mũnene mũno rĩ, nĩ tũtemaga na harĩa kĩanda handũ twĩtaga episiotomy, akaramaramerio njĩra ya kumĩra. Na rĩu rĩ, na nĩ ngwenda kwĩra nurses, midwives and obstetricians, nĩ problem ĩratuĩka very common, tondũ amwe nĩ marariganĩrwo nĩ gũcoka gũtu. Auga haha arahetũrwo mwena. Tugaga kũhetũra. Ĩ, kũhetũra na haha kĩanda nĩgetha njĩra ĩrĩa ĩke atĩa? Ya mwana. Ya mwana. Yarame. Yarame. Ona gĩkoragwo arĩ o ta kĩama, tondũ wa rĩrĩ, gĩkawaida rĩ, mũtumia ena inji ta 3 kana 4 nda ya meta ĩyo ĩretwo njĩra ya mũthamaki. Nake mwana rĩ, ena inji 7 kĩongo na haha ũguo. Ciande. Ciande. Na akinya gũciara rĩ, nĩ arendwo bindũrwo hanini nĩgetha ciande cigane ĩkũngĩre mabiũ ahate. Ĩ, matigĩte maboko igũrũ. Igũrũ kũ? O kũu njĩra ya mũthamaki harĩa kĩanda rĩ, acario tũmagathĩ twega kwa rĩu rĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkorwo agandio. Akĩgandio rĩu, ona rĩngĩ ona nĩ arakĩmenya ndarenda ruo rũrũ rwambe rũmweherere na Wenda mwana kuga wake rwa une. gũtemwo nĩ rũnini gũkĩra rũrĩa araigua. Rwa kũrũmwo. Irĩ o hamwe, ona ndangĩmenya nĩ rũrĩkũ. Rĩu mahĩtia marĩa maroneka maingĩ mũno, na ndĩrenda kwĩra andũ acio me kũu maraciarithia, hĩndĩ ĩrĩa twakũmanaga nĩ gwathirire kũruma atumia me maternity. Ĩ, thiĩ na kũu, ehera, thiĩ na kũu, ona ũkiuma haha ũgũthiĩ kũhirwo rĩngĩ, twarĩ nawe ũguo. Tiganai nao, nĩ process ya kũrehe mũndũ gũkũ thĩ. Number 2, mekei ũguo na mũmatume. Mweka episiotomy kana mweka mwatihia kũrĩa mwona gwatiha rĩ, cokai mũtume, tondũ maracoka makauma magoka rĩu kũgia outpatient department. Niĩ nĩ ndaramire mũno na mũthuri wakwa ndakenaga. Ta tũretere Jane Wakahe nĩguo Njenga atũtongorie harĩ ũhoro wĩgiĩ fertility. Atĩ rĩmwe nĩ ũgũkora atumia matumĩtwo ta kĩondo. Ũigua Njenga? Ĩĩ, nyamĩkwa. Nĩ ma nĩ mũtemire, mwamũkĩmũhetũra, mwamũtema, no acoka atumwo na njĩra ya matharaũ mũno. Nĩ kũrĩ atumia ta acio ũroka ũkona ũyũ ĩĩ rĩu magĩũka kũmarora ĩĩ routine check up yaku rĩ, ũkona ma mũndũ ũrĩa watumire mũtumia ũyũ gĩkĩ nĩ kĩũnũhu, either gũkĩga, either ndathomeire, kana tu kĩũnũhu, mũtumia ũyũ ndamũtumia ũrĩa kwagĩrĩire. Well, kũrĩ mĩtumĩre hau. Gũtitumagwo atĩ o gũtuma. In fact, gũtumagwo rĩa ithatũ. Haya, ti Ũgatuma rĩa ĩmwe, ũgatuma rĩu ĩyo ĩngĩ, ũgacoka ũgatuma ngothi. Twĩre ĩrĩa ya mbere ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Rĩa ya mbere nĩ ĩrĩa ya thĩinĩ biũ, njĩra ya mũthamaki, harĩa mũthamaki ahutagia akĩingĩra. O rĩu ũtume na thĩinĩ. Ũtumĩre na thĩinĩ. Okay. Rĩa ya kerĩ rĩ nĩ muscles iria Iria igucũkaga. Ciĩtagwo nyama, ĩ nĩ nyama iria igucũkaga. Nacio nĩ irengagwo, tondũ tũrengaga njĩra ya mũthamaki ngothi, tũkarenga nyama na tũkarenga ngothi ya nja. Ndũrengaga ũrĩa ingĩrenga na igathĩ yothe ũguo? Tũrengaga o rĩmwe. O, eh. Ũkũrenga o rita Ya rĩmwe, gũtuma. tondũ hĩndĩ ĩyo kĩongo kĩa mwana gĩtindĩkĩte kinya hagacekeha. Oh. No wona wa, rĩu nĩ haceke, koguo kũrenga o rĩmwe. No wona warenga rĩ, rĩu mwana auma rĩ, gwacokana rĩ, gũgũtuĩka maita matatũ. Na rĩu rĩ, kuma okay, nĩ wake mũtema, nĩ agĩa mwana, mwana nĩ aratangĩrwo. Ũrĩmũtuma thutha wa ndagĩka cigana? Rĩu mwana waneana, wamweheria kondi-inĩ rĩ, rĩu ũkaruta njogu. Ĩĩ, rĩu ũkwamba kũruta njogu. Ũkwamba kũruta njogu. Okay. Rĩu njogu yauma rĩ, Ndĩrekagwo yume, ĩrute yo nyene? Nĩ ĩrutaga, no nĩ ũmĩteithagĩrĩria. Oh. Ĩĩ, nĩ ũkũmĩteithĩrĩria ũrĩa ĩkuma. Okay. No ona ũngĩ ta nyamũ cia gĩthaka nĩcio ciĩrutaga, no ithuĩ harĩ ũndũ twĩtaga controlled cord traction, koguo ũkaruta kahora, ndĩgagĩtinde o hau. Okay. So waruta njogu rĩ, Ĩgũtikita ndagĩka cigana ũguo nginya no No nginya mwana angĩciarwo, njogu no nginya yume nuthu thaa, nĩ 30 minutes. 30 minutes. Within nuthu ithaa no nginya yume. Ĩngĩkorwo ndĩkuma ĩ, nĩ kũrĩ ũndũ tũthiaga tũgathiĩ kũmĩforce kũruta, tondũ njogu nĩ atĩ ĩnyitĩrĩire nyũngũ ya mwana ũguo. Okay. Rĩu ĩngĩaga kuma narua rĩ, ĩũnũraga mwena ũmwe. Okay. Rĩu mũtumia akambĩrĩria kura, tondũ hau hanyitaine njogu na nyũngũ ĩ, rĩu hatigwo kĩronda. Okay. Rĩu mũtumia nĩ akura mũno, so no nginya njogu ĩyo ĩrutwo yothe nĩguo nyũngũ ĩhote kwĩnyitia, tondũ as long as njogu ĩrĩ thĩiniĩ rĩ, nyũngũ ndĩngĩhota kwĩnyitia. Contraction. Contraction. Okay. Na nyũngũ kwĩnyitia nĩkuo gũtũmaga mũtumia ndakaure mũno. So ũngĩiga njogu hau kĩhinda kĩnene, ũkura kinya mũtumia ũcio afaint kana akue. Koguo ndagĩka 30. Ndagĩka either mĩrongo difficult birth ĩtatũ kana no kĩ, nginya tũrute ĩyo njogu. nĩ mwaruta. Yes. Mwarĩkia kũruta njogu? Rĩu twarĩkia kũruta njogu, rĩu nĩrĩo tũgũtuma episiotomy. Twarĩkia kũruta njogu, first to make sure atĩ mũtumia ũyũ ndaraura, to make sure uterus nĩ njega, ũkahutahutia nda. Nĩ mũthambagia? Ĩĩ, nĩ ũgũthambia. Okay. Ũkahutia, ũka make sure rĩu ũka make sure ndaraura. Rĩu atiga kura rĩ, ũkambĩrĩria Nĩ gũtuma kũmũtheca njogu. cindano ta ya tetanus, antibiotics gũkũ ũtamire rĩ, gũkũ egũkĩhagĩra mwana, gũkũ atarũkire, gũkũ njogu yeyũnũra. Yes. Kũrĩ cindano athecagwo hihi? Ĩhĩ, njogu yeyũnũrĩire nyũngũ ya thĩiniĩ. Koguo hau hatikuhanĩrĩirie na nja. Okay. Kĩronda kĩa njogu kĩrĩ nyũngũ igũrũ na kũrĩa thĩinĩ kũnene. Gĩkĩ kĩrĩ nja rĩ, Rĩu gĩkĩ ũratuma? Gĩkĩ tũratuma rĩ, kĩu nĩ tũgũthambia wega mũno mũno, nĩ tũgũthambĩtie. Na tũgĩgakinya gũtuma nĩ tũthambagia harĩa mwana hakoragwo he hatheru mũno, nĩ tũthambĩtie. Ya tetanus. Na nĩ arĩ othe rĩ, nĩathecagwo cindano ya tetanus. Oh. Nĩathecagwo at least igĩrĩ kana ithatũ. Athecagwo kana wiki 16, agathecwo wiki 28 na wiki 32. Okay. No amwe tũthecaga wiki 28 na 32. No arĩa 16 nĩ arĩa per chance ahota gũkaga gũcia kuoneka rĩngĩ aheo cindano ici. So acio maheagwo o rĩrĩa wamuona ũkamũhe cindano ĩyo, Okay. nĩguo ndakaiye gũkagĩa tetanus, tondũ tetanus one nĩ ciana yũragaga mũno ĩngĩciarwo na so that's it. Arĩ mũthece ya tetanus. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũthambia na tũtume wega, tũtume rĩu rĩa icio ithatũ wega mũno, arabu ũgagĩthambia ona ndũkũrindia antibiotic tondũ nĩ hatheru. Okay. Rĩngĩ na rĩngĩ no ũmũhe antibiotic ka kũhaka igũrũ, no o angĩgĩra mwana handũ hega, handũ hatheru rĩ, ndakũnindi Nĩ kĩndũ gũtigwo kĩngĩ. scar ka kwĩna ndawa mũkũma ya kweheria scar? Gũtirĩ handũ ũngĩtũma ũngĩtema hage scar. Kĩrĩa tũheanaga ndawa nĩ ĩngĩgĩa keloid. Oh. Ĩngĩimba keloid. No gũtirĩ handũ hateme ũtonaga atĩ harĩ hateme, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnina ĩyo. Ka mũico rĩ? Yes. Hygiene. Yes. Atumia nĩkĩ ũrenda kũndora ũguo? Acaruta wĩra. Atumia nĩbatiĩ kwĩyenja ka nĩ no inyuĩ mũmenjaga rĩrĩa maroka kũheo mwana? Reke Rĩu tuge ona rĩu tũtimenjaga. Ona hĩndĩ ĩyo mũramatema? Ĩĩ. Mũkũmatumanĩria hamwe No, na no njuĩrĩ? Twenje hau hau tũgũtema rĩ, hau nĩ na harĩa kĩanda biũ, hau hariganĩtie na njĩra ya kĩoro. Hau noho twenjaga o harĩa tũgũtema, no rĩu tũtienjaga Gũkũ ũngĩ ti atumia. ũhoro. Ũrĩa ũngĩ wenjagwo nĩ wakorirwo nĩ arekwo cesarean section. Oh. Tondũ ũcio no nginya enjwo harĩa igũrũ, nĩguo harĩ ona harĩa hakuoherwo kĩronda. Kĩronda. Ĩĩ. Nakĩo kĩu nakĩo no gĩtumagwo o ũguo hau nake, CS? CS. Ĩgũtumwo ningĩ o ũguo o ũguo CS. Ũratuma kũrĩa kwa mũthamaki? CS ona kĩrĩrĩ ya nyingĩ mũno ti ta ha mũthamaki. Ha mũthamaki nĩ rĩa ithatũ, ha CS harĩ ngothi ya igũrũ. Ya igũrũ harĩ kĩndũ maco, tũgacoka tũgacieheranĩria icio tũtitemaga. Harĩ kĩndũ twĩtaga rectus sheath, harĩ kĩndũ twĩtaga peritoneum. Rĩu icio ciothe tũthiaga na ngothi, rectus sheath, matho atĩ matho nyama na peritoneum. Ũgathiĩ again wambagĩrĩria na thĩiniĩ tondũ nĩ nakuo gũkĩhota kuona, ũkambĩrĩria gũtuma ya mbere. By the way, rĩu ona tũtigĩtumĩte nyũngũ, ndũnanjĩra tũtume nyũngũ. Nyũngũ nĩ ĩtemagwo cesarean. Rĩu nginya nyũngũ? Nyũngũ ĩtemagwo piũ, mũno. Ĩyo na ũkwamba rĩu ũmĩteme, ũmĩohe? Ĩni. Wambe Ĩyo wambe ũmĩtume nyũngũ. Kwanja ũ make sure atĩ ndĩraura ona hanini nyũngũ. Ĩko. Ndirenda twambe tũmamakie kũu guothe Oh. tondũ tũrũgire kũnene Yes. na turenda kwĩmenyerera thutha wa kuoha nda, tondũ nĩ waririkana ndagĩtarĩ Nyathio nĩ auga atĩrĩrĩ, mũtumia angĩohire nda, gũkuithio ngũ ndakuithagio, mawĩra macio maritũ nĩ ambaga kũigwo thĩ. Rĩu haha mũtumia ũyũ, tondũ nĩ mwanjirie, ndacokire ndagĩthiĩ ndakĩrora kĩbindi kĩanyu, nĩ mwanjirie ũhoro wa kwĩharĩria kuoha nda. Rĩu twĩ haha nĩ akĩoha nda, kwĩmenyerera nĩguo ndeno, tondũ ta rĩu ta haha nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno morĩtie ciũria. Akauga, "I lost my pregnancy within the fourth month. What could have been the problem?" Ũyũ ũngĩ nake akauga, "Good morning, Njenga and Derito. I got pregnant about 2 months ago, and then I was told the baby is not growing. At some point, I had to go for akauga I had to go for surgery kũruta tondũ mwana nĩ akinyire handũ akĩaga gũkorwo agĩkũra." Kahinda-inĩ gaka, ndagĩtarĩ, gatĩ nĩ tũgũcaragia mwana na nĩ tweharĩria na nĩ muoka, nĩ tuoka, nĩ watũhe niĩ na Wanjikũ, nĩ watũhe gaka nĩko gacĩra karĩa mũkũgera. Nĩ twakĩoha nda. Rĩu mĩeri ĩno 9, thabarĩ ĩno ya mĩeri 9 nĩyo ndenda tũmĩgerere. Twambe tũgayanie tondũ ndĩiganaine, mathĩna matiganaine. Mĩeri ya mbere 3 nĩyo kĩndũ kĩũru mũno. Mĩeri ya mbere 3, in fact, nda ciothe 40%, andũ 100 mangĩnyita nda, 40 nĩ yumaga mĩeri 3 ya mbere. Ĩĩ. So mĩeri ya ũru nĩ kĩ? Kwĩ maũndũ merĩ. One, mwana, njĩraga atumia atĩ mwana arĩ kanini rĩ, akoragwo ta nyũmba ya igi. Ũrĩa igi rĩnyitagĩrĩra Kĩnyitagĩrĩra handũ. Harĩa, Yes, yes. So ũngĩthiĩ na ngari ũrikio bump Ũtubio. Ũtubio. Mwana nĩ akũinainio na ume kana ainainio age kuona thakame ya ainanio eherio hanini kuma supply. So maũndũ macio maritũ, kuoya indo, gũtubia, kuonana kĩmwĩrĩ na mũthee, especially mũndũ ũĩkaine atĩ nda yake nĩ delicate. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga nda ĩyo ĩinainio, na ĩngĩinainio nĩ kuma. Two, kũrĩ andũ itumbĩ rĩrĩa ovary ĩrĩa ĩrutaga itumbĩ nĩguo rĩgatuĩka mwana rĩ, ĩrĩ watho wa kũnyitĩrĩra mwana ũcio na hormones mĩeri ya mbere 3, the first, actually up to 14 weeks, the first 14 weeks, nĩguo mwana agatura placenta yake ahote kwĩhe hormones. So rĩmwe na rĩmwe rĩ, ici ovary ĩrĩa ĩrutire mwana ĩ ĩturaga kĩndũ twĩtaga luteal cyst. Cyst njega mũno, koguo andũ marĩ pregnant mangĩkorwo na cyst matikamake, nĩ kĩndũ kĩega. Cyst njega mũno ĩkahota kũruta homoni nyingĩ cia kũhota kũnyitĩrĩra mwana ũyũ kinya mwana ũyũ agatura placenta ahote kwĩhe hormones. Rĩu atimia amwe rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ĩyo ovary nĩ ĩremagwo nĩ kũruta wĩra ũcio ĩraheo. So hormones icio ingĩikũrũka rĩ, mwana ũcio akauma akaremwo nĩ gũkũra, na nĩkĩo ũiguaga rĩngĩ tũkĩra blighted ovum. Ũguo nĩ kuga atĩ kũrarĩ mwana no ndaretua mwana, ndaragĩa organs ta ngoro na indo ta icio. So rĩngĩ na rĩngĩ nĩ hormones. Ĩyo nĩ njega tondũ nĩ tũhotaga gwĩka ũndũ tũngĩciria atĩ nĩ itumbĩ rĩtarahota gũ support mwana rĩ, nĩ tũhotaga kuongerera mũtumia ũyũ hormones na mwana ũcio tũkamũiga kinya ageturĩra placenta. So hormones na gũthukio nĩcio indo iria igĩrĩ nene mũno mĩeri ya mbere 3. Nyambe ndigĩre hau. Koguo the first three, the first 3 trimester. Yes. Oh, sorry, nĩ ngũbatiĩ kuga atĩ ona mweri ĩyo 3 ĩ, nyũngũ ĩngĩkorwo cervix nĩ loose, hĩndĩ ĩyo narĩo mwana no aume. So nĩ tuohaga nyũngũ at week 12, between week 12 and 14, nĩguo tũnyitĩre mwana ndakaume. No ĩyo nĩ nyũngũ ya nyina, ti mwana ũrĩ na thĩna. Nĩ nyũngũ ĩtuĩkĩte loose ĩkarekereria mwana. And then of course no nginya twĩre andũ atĩ nda cia mbere iria ciumaga ĩyo mĩeri 3 rĩ, nyingĩ na ingĩ itirĩ gĩtũmi, na gĩtũmi nĩ atĩ ciarĩ kĩndũ gĩaturĩtwo gĩtagatuĩka mũndũ, so cikaregwo nĩ nature. So ona ta rĩrĩa tũrauga atĩ nĩ tũkuoha mũndũ cervix nĩguo mwana ndakaume ĩ, nĩkĩo twetagĩrĩra wiki 12. Tũtiohaga mbere ya wiki 12, twetagĩrĩra wiki 12 nĩguo tũkarora mwana tũkona atĩ nĩ mwana mũgima, nĩ mwana wĩtuĩte ta mwana. Rĩu tũgakĩmuoha thĩinĩ aikare. Atha ici aingĩ nĩ maumaga tondũ they were very abnormal. Koguo mũndũ ũriuga nĩ agĩa na miscarriage ĩyo tene, ndũkamĩoe na ũritũ tondũ nĩ kĩndũ mwĩrĩ ũrarega. Hihi mwana ũcio angĩkauma atarĩ kĩndũ. Hatirĩ kĩndũ kĩega. Aha. Yes. Ndagĩtarĩ Inyathiũ, kaingĩ arũme a thikũ ici meragwo "we need to talk". Mwĩkoranaga tu ũkaigua wahũrwo thimũ ũkerwo "we need to talk". Na we need waigua to "we talk." need to talk", ũkamenya marĩa ũturi-inĩ mokire. Wacoka ũkaigua werwo "I'm 2 months pregnant". Nĩ ũhoro wa ma. Na naigua mũratwĩra the first 3 months nĩcio iria ikoragwo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo iritũ mũno, na maranyua gũkũ makĩgucagia cica, aikarĩte mwena ũrĩa ũngĩ agucia mũtũrĩre ũcio ndũngĩmuona. Nĩ ndogo. Arekereria ndogo no ĩcirie nĩ ngari ya mwaki. Haha atĩa psychologically na ũrĩa twagĩrĩirwo, na mũno makĩria harĩ atumia arĩa na airĩtu arĩa maratwĩrorera, ũhoro wa gwĩthagathaga? Harĩa Njenga ũratũcokia rĩrĩ na nĩ watwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũthire mũno na harĩa thĩinĩ kũringana na harĩa wacokire ũkĩona harĩa twakinyire na harĩa twarutĩtie. Rĩu we need to talk rĩ, na kuonana kĩmwĩrĩ rĩ, nĩyo tũrera andũ atĩrĩrĩ, ciana citũ na atumia na athuri, atanohanda rĩ, harĩa kĩambĩrĩria rĩ, harĩ tũũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũcekwo. Ĩtige gũtuĩka tweranire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩte mathiko. Itige gũtuĩka gwĩkora. Pregnancies citũ rĩ nĩ nyingĩ mũno iratuĩka cia gwĩkora. Ona nĩtũkorete imwe ĩ cia kũiya. Mũndũ erorera kĩmũndũ ta gĩkĩ rĩ, mũiki erorera kĩmũ akauga neno mbegũ nĩ ngũiya. Ũtanahiya rĩ, nĩ wega kwĩharĩria both mũndũrũme na mũtumia. Harĩ tũũndũ twĩ harĩa kĩambĩrĩria. For example, kũrĩa nda yaku rĩ, nda ndĩramini uterus. Tondũ atumia matwĩraga ndwarĩte nda, ĩkariga rĩu nĩ ĩrĩkũ? Nda ya mwana rĩu. Nda ya mwana. Tũkwenda kũmenya kana kũrĩ indo ikũraga kũu thĩinĩ ciĩtagwo mafibroid, myomas. Mafibroid makũraga na kũu na tũtirĩ twamenya wega. Tugaga atĩ nĩ estrogen, no tũtirĩ twamenya wega irehagwo nĩ kĩ. Na imwe nĩ nene ihana o ikorobia. Ala. Na ingĩingĩha mũno rĩ, kana ciũke haha hakuhĩ na mĩkiha rĩ, ona no itũme mũndũ mũtumia ahũthĩre kiugo kĩrĩa Ndĩritũ ekũhũthĩrĩte gĩa gũthata. No nginya tũrore kana mũtumia ũyũ rĩ, nda ĩyo yake rĩ, nĩ njega, nĩ patent. Nyũngũ yake ya mwana nĩ patent. Tũcoke tũrore mĩkiha, fallopian tubes, tũmenye kana nĩ mĩhingaru, kana ĩna ironda, kana ĩna mĩrimũ. For example, STD, sexually transmitted infections, PIDs, tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩthiĩ akĩiya mbegũ kana aithurumakĩrwo na mũthuriwe, akorwo nĩ arĩ mũrimũ kana nĩ arĩ kĩrema kĩgatũma agĩe na ectopic pregnancy. A story for another day. Koguo nĩ wega gũcekwo, gũcekwo, gũcekwo. Ũrenda nda ĩ harĩ rĩngĩ na rĩngĩ angĩkorwo ena mĩrimũ ta ũrĩa tugaga mokaga magatwĩra atĩrĩ ndĩna discharge, ndĩna gĩko kĩroima na kĩmwe nĩ kĩranunga, tugaga endometritis. Ena rĩrĩ, ena germs cina kũu, kwĩna mahira nyũngũ ya mwana. Koguo nĩ wega gũceka atanoha kĩ, atanoha nda, tondũ rĩu rĩ onawe ndũngĩenda rĩrĩ mwana na mahira cikara cikaranie, cikaranie. Rĩngĩ ena marema na kũu thĩinĩ, rĩngĩ ona nĩ mĩrimũ yonekaga ya kawaida, ahota gũkorerera nĩ arĩ herpes na nĩ arĩ tũronda twa herpes, ahota gũkora nĩ arĩ nĩ arĩ agĩa gonorrhea, nĩ arĩ agĩa syphilis, nĩ arĩ agĩa ndũ korogoco na kũu thĩinĩ. Koguo nĩ wega gũcekwo in advance. Harĩ hĩndĩ kũgĩaga kĩndũ twĩtaga adhesions. Akĩrwara, I'll give you an example. Akĩrwara rĩrĩ trichomonas vaginalis, no kũgweta ũguo tũtikwenda makĩgie na language ĩyo ĩ. Kana akĩgĩa chlamydia. Agĩcoka akĩhona. Hĩndĩ ya kũhona rĩ, akĩgĩa mathukuru na kũu. Na kũu thĩinĩ. Matũrũtũrũ. Ĩĩ nĩ matũrũtũrũ. Rĩu agĩa rĩ, rĩmwe ona nĩ mathiaga magakũra, kana rĩngĩ ona gũkiura thakame ĩkĩrega gũkũrũtwo wega, ndekirwo DNC wega, akĩgĩa na adhesions, gũkĩgĩa na maũndũ na iũndũ na kũu. Nĩ wega gũcekwo airĩtu, atumia, nĩ wega gũcekwo, wĩharĩrie, tiga kũgĩa, tiga gwĩkora. Toguo Njenga arauga atĩrĩrĩ, atĩ wamba werwo nĩ tuonane, mwathiĩ coffee, auga nĩ kwenda waini, mwacoka mathiĩ shisha, wacoka mĩeri ĩrĩ yathira rĩ, werwo rĩu rĩ niĩ ndirona period. Nĩ wega gũcekwo ona mĩrimũ ta diabetes, tondũ no ĩkahutia handũ na nĩ yongagĩrĩra. Angĩkorwo enayo ĩno pre-diabetic ĩno ya kawaida rĩ, diabetes rĩ, acoke ohe nda rĩ, nĩ kũrĩ diabetes yongagĩrĩrwo ya pregnancy. Nĩ kũrĩ rĩmwe amwe ĩ prone to kana me predisposition to high blood pressure, kagĩa high blood pressure. Na nda rĩ, nĩ irĩ iũndũ mũtumia arĩkia kuoha nda, hormone icio nĩ irĩ ũndũ irehage kĩ high blood pressure. Koguo tũndũ tũtũ tuothe rĩ, tũndũ ta 20 rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcekwo mbere. Onawe mũndũrũme cekwo to mũtumia, cekwo atĩrĩrĩ, we ũrenda gũciara ĩ, thĩinĩ wa gĩko gĩaku gĩa kĩhiko rĩ, ũrekagĩrĩria tũmaĩ tũigana atĩa volume. Angĩkorwo nĩ tũkĩrĩtie 2.5 cc rĩ, ĩka nuthu gaciko ga cai rĩ, tũkauga ĩ anga ũyũ no aciarithie. Mũndũrũme nĩ tũroraga Ũguo rĩrĩ karĩa kanini ga cuka- karĩa gakoragwo ga cukari. Ga cai, teaspoon. Ĩ, Oh. a teaspoon kanuthu ga kau nĩko minimum. Kaiyũire wega rĩ, ke haha level rĩ, Gati 5 ml. nĩ 5 ml na kau nĩ kega rĩu. Ũcio nĩ mũndũrũme mwega. Ũcio nĩ mũndũ mwega. Angĩkĩria 6 ml rĩu ningĩ nĩ ahiana mbarathi nĩ araiki. Hyperspermia. Nĩ agĩa maĩ maingĩ mũno. Ehe. Nĩ tũroraga rĩrĩ mũndũrũme ĩ pH ũrũrũ ũrũrũ wa hinya ũyũ waku rĩ, angĩkorwo tũraga njohi-inĩ na bangi-inĩ na thigara-inĩ rĩ, na nĩ ũnyuaga cukari mũingĩ mũno rĩ, na mairio ndũrarĩa wega rĩ, diet is very important. Mũndũrũme tarorwo kana hihi wĩna kĩũndũ gĩaku kĩngĩtũma hinya wa ũndũrũme waku wage kũigana. pH, tũtauga pH nĩ ũrũrũ. Wari ũhoro wa pH kana acidity? Nĩyo acidity and alkalinity. We nĩ warĩ hai kũndũ gwathomithagio pH na buffer. Ĩ, nĩ ĩ, nĩ. Na mwekĩraga litmus. Twekĩraga twĩ form Litmus four. test. Litmus test. Ĩ. Haya, ĩyo nĩ tũcekaga. Tũcekaga rĩrĩ viscosity. No aite gĩkorwo nĩ kĩmata mũno ĩ, kĩremwo nĩ gwĩka atĩa? Gũtuĩkania kĩrĩti. Viscosity, ũtenderũ. Ona ndithũrũ na betũrũ ya super rĩ, itihianaine ũtenderũ. Ona ngirithi rĩ, ndĩhanaine na maguta ma tawa. Nĩ tũroraga viscosity. Mũndũrũme nĩ tũroraga rĩrĩ speed. No ũkorwo na speed nĩ tũgayanagia maita matatũ kana mana, tũkauga very fast, fast, slow, very slow, na ingĩ iteheraga ciaigwo harĩa ciaigwo rĩ igaikara ndee. Nĩ itire, no itire, itireka atĩa, itirathiĩ. Nĩ tũthimaga percentages. Igakĩga. Ona mũngĩthiĩ rĩu mũgĩtware andũ magateng'eranie ĩrĩa ĩtagwo relay rĩ, na mwatukanie rĩ, na ndiraria, na ndiraria, na ndiraria ũkabira. Ũtukanie mũndũ wa mountain, ũtukanie mũndũ wa iria-inĩ, ũtukanie na mũndũ wa na gũkũ, irĩma-inĩ cia Nandĩ. Ũmere teng'erai rĩ, nĩ ũĩ harĩ karũrĩrĩ keho ĩ, gateng'eraga gũcinda. Gũcinda aya angĩ. Gĩkũyũ rĩ, no kĩregia, kĩrĩ o gũkũ no kĩregia. Arĩa iria-inĩ rĩ, ai, marĩ o kuo ĩ, kana aya angĩ mena haha itherero. Koguo rĩ, nĩ tũroraga speed. Irathiĩ na speed ĩrĩkũ? Very fast. Na tũthimaga na percentages. Very fast, fast and slow. Cianyitithanio rĩ, igoka 40% ciacio nĩ iratuĩkania kĩrĩti. Nĩ tũroraga rĩrĩ, nyamũ ici rĩ, nĩ njiganu. Count. Nĩ tũtaraga 1, 2, 3, 4. Ya kũndora ũru. Nĩ tũtaraga Sperm count. Sperm count. Ĩ. No nginya akorwo ena makĩria ma 20 million. Na ĩyo ĩkũ depend na lifestyle kana macohi macio anyuaga. Na nĩtwakanirio mũno nĩ ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Macohi na thigara na ĩyo weta shisha nĩ ikũ reduce. No nginya ĩkorwo ĩ around 20 million per ejaculation. Ũrakĩbatara o kamwe nawe. Aca. Cia gwĩka atĩa? Ciĩkaga ũguo ĩ. Ĩno ithiaga biti cigana? Ĩgũthiĩ haha na gũkũ nja ĩthiĩ inji ithathatũ, ĩgakinya harĩa hetagwo cervix. Ĩcoke cervix yo yenyewe ĩga stretch kau rĩ, nĩ ta inji inyanya. Ĩcoke ĩingĩre uterus kũndũ kwarie mũno, kũndũ kwarie mũno kũu, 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 kũu uterus, kũndũ gũikaraga twana ona tũtatũ ona twĩrĩ rĩ, nĩ kũndũ kwarie kũu. Na kanyamũ microscopic. Na kanyamũ microscopic. Kaume hau, kaingĩre fallopian tube. Gathiĩ inji ingĩ ikũ. He. Kũno nginya gakorwo kena energy ya kũigana. Ĩ, ni fructose, onayo no tũthimaga energy. Nĩ ũgũthima? Ĩ, ni tũtithimaga No laboratory. uge we haha hatirĩ. We ndũrĩ na energy. Koguo rĩ, kambĩrĩria rũgendo, karendwo gathiĩ very fast. But kaba kuma ejaculation nginya karĩ kinya kũrĩ itumbĩ rĩ. Mathaa ikũmi maigana ũna. No kũrĩ, ithuĩ tũtiuga kũrĩ amwe mateng'eraga mũno mahanyũkaga a 100. Twametaga 100 arĩa maguthũkaga o chwa. Kũrĩ angĩ mathiaga makĩiyũragĩrĩria gũkũ, o no maregia, no marathiĩ. Magĩtegaga arĩa angĩ. Magĩtegaga arĩa angĩ. Akorwo nĩ tũroraga ona shape, nĩ wandirikania. Shape and size. Gakĩtwo Nĩ atĩa? Structure ka morphology ũrĩa yũmbĩtwo. Ĩ morphology, tondũ na ciugo icio nanga nĩ watuĩkire ndagĩtarĩ ine ine ona ndege rĩ, nduonaga nĩ njake ũndũ ĩna mũthia ũrorete na mbere. No nginya ũngĩtirimbaria ciaku citirimbare mũno, sperm cell itirimbare mũno rĩ, ciathiĩ biti icio ndauga rĩ, nĩ ciakuhĩrĩria biti icio 3. Inside the woman, inside the man nĩ igũthiĩte ingĩ ici. Koguo kanyamũ gaka rĩ, na nĩ kanyamũ microscopic karendwo ka, very resilient, kanyamũ kena hinya mũingĩ, kena shape njega, kena hinya wa mwĩrĩ, kena haha hena head, kena mid piece haha gatagatĩ haha Na mũting'oe. Na mũting'oe haha gatagatĩ rĩ, nĩho hena ĩrĩa ũngĩta ta rĩrĩ ta mota ya ũgatwarithia. Ya ũgatwarithia. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, mũndũrũme ũrenda mwana rĩ, tondũ nĩ macokete gũka ona gwakwa mũkawa kanjĩrĩte na ndĩrenda gũciara kahĩĩ, maũndũ macio mothe rĩ, we take into account timing, shape, size, volume, pH, fructose. Nĩ maũndũ ta 15 na matirĩ goro gũthima. Koguo rĩ, tũtige gwĩtĩkĩra atĩ andũ me cica-inĩ, andũ me waini-inĩ, magacoka magathiĩ makonana kĩmwĩrĩ. Mĩeri 2 yathira rĩ, Njenga akerwo rĩu tiwe Njenga. Njenga ona nĩ ona nĩ pastor, na ti Njenga ũyũ, nĩ Njenga ũcio ũngĩ. Akerwo atĩrĩrĩ, na nĩũĩ nĩ gwathũkire na ndauma ready, na rĩu rĩ, nĩ gũkinyĩte hĩndĩ ona airĩtu aitũ arĩa rĩu tũciarĩte ithuĩ rĩ, maraiya mbegũ, nĩ ngugĩte ũguo, nĩ makinyĩte hĩndĩ marenda mwana rĩrĩa marenda, na nĩyo main topic ya ĩrĩa tũrarĩrĩria, kũgĩa mwana rĩrĩa ũrenda, thikũ iria ũrenda, kahinda karĩa ũrenda. Nĩ ndarĩkia college kana nĩ ndarĩkia course ĩrĩa ndĩrekaga na nĩ ndandĩkwo kawĩra kana whatever conditions iria ũgũthimaga nĩ wathima, na nĩ ndeheria rĩrĩ family planning iria ndĩrekĩrĩte. Akorwo ndĩrarĩ na koiro nĩ ndeheria, akorwo nĩ cindano ĩrĩa thecagwo mĩeri 3 nĩ ndatiga. Maũndũ macio mothe rĩ, let it be a topic. Na rĩu rĩ, no agĩe mwana ũrĩa arenda? Ndĩrenda kĩhĩĩ, ndĩrenda mũirĩtu. Nĩ kũrĩ research ĩkĩtwo nyingĩ mũno. Kũrĩ ndagĩtarĩ mũrata witũ wĩtagwo Shittles na harĩ ũngĩ wĩtagwo Hudson. Nĩ mekĩte research makamenya atĩrĩrĩ, mbegũ ya mũndũrũme rĩ, mbegũ ya kahĩĩ rĩ, tũgete kahĩĩ, yendaga condition ici. Number one, yendaga thikũ ya kaigana ũna, na to thikũ. Tigai kũragia atĩrĩrĩ, nĩ mũthenya ũrĩkũ wa kahĩĩ, nĩ mũthenya ũrĩkũ, nĩ methodi ĩrĩkũ, nĩ na thutha kana hapana. Finally kwĩ Ngai, no haha kĩambĩrĩria rĩ, nĩ twĩkĩte tũkamenya atĩrĩrĩ, at least 70% speed ciayo, igacoka igekwo pH yayo ya kamwana. Rĩu ndĩraria ũhoro wa ya kamwana, opposite yayo ndĩgũgĩkorwo ĩ ya kairĩtu. Ĩthiaga kahinda, ĩthiaga distance ĩigana atĩa ĩgĩgakua, na kaingĩ cia arũme rĩ, nĩ cikaraga ona mathaa 72 hours. No cia kairĩtu nĩ iguthũkaga. Rĩu rĩ, cia kamwana nĩcio ciĩtagwo rĩrĩ deep penetration. Igekĩrwo harĩa hakuhĩ na cervix, harĩa hakuhĩ na cervix, tondũ ciarika kũhurumũka ithiĩte na kũu thĩinĩ rĩ, nĩ ithiaga we na igakora itumbĩ rĩa kairĩtu. Igakora itumbĩ, nĩ mũndũrũme ũnditaminaga, igakora itumbĩ rĩgakĩfertilize, na nĩkĩo gwĩ tũirĩtu tũingĩ gũcinda tũmwana. No nĩ kũrĩ parameters, nĩ kũrĩ maũndũ ta 5 6 tũtaragĩria. Ũkwenda kahĩĩ gĩũke gwakwa thibitarĩ, tũkaria, ngagũtarĩria, gacoka gakwĩra atĩrĩ, na ti 100%, harĩ o Ngai haha gatagatĩ. Ona kũrĩ andũ makoragwo maũndũ mothe nĩ mega, 15% of people maũndũ mothe nĩ mega, ndarĩ na adhesions, ndarĩ na endometritis, ndarĩ na nyamũ icio tũrauga, no gũkarema. Kũrĩ element ya ũngai na kũrĩ element ya mĩrĩre, mĩikarĩre, ũrevi, lifestyle, icio ciothe rĩ, ciaragĩrĩrio in a package, ti thimũ-inĩ. No nĩ mĩario tũikarĩte nake, tũgaikara. Niĩ njikaraga na mũndũ mathaa maya. O mũkĩarĩrĩria kuoya mwana. Ĩni, ngamũtara na ngathima na ngarora kana na mĩrimũ, tondũ rĩngĩ nĩ e process-inĩ ĩyo rĩ, either heane mũrimũ kana akue mĩrimũ, na mĩrimũ ĩmwe nĩ ĩthithi mũno. Ta HPV ĩrĩa ũtindaga ũkĩnjũria, wĩ guoya mũno kĩguoya gĩkĩ. Ĩĩ mũno. Human papilloma virus ĩrĩa ĩrehaga cancer, a mũkingo, ciothe igeragwo hamwe harĩa cervix-inĩ. Karĩ guoya kainũkĩire nyina. Ĩ karĩ guoya. Ithe ndũgũkĩona ona mĩaka rĩu na nĩ ndĩgũitĩrĩria nguĩ ũhiane ta niĩ. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, njenga njenga anga anga ndeto ici nĩ tũciaragia anga igũrũ mũno. Nĩwona ta ndeto ici anga ta irĩ ndikĩru mũno. Nĩ ndikĩru tondũ ũtwanjĩrĩirie na trimester ya mbere, the first 3 months. Yes. Na ona ciũria nyingĩ iria ndĩrona haha nĩ mũndũ ta rĩu arauga, good morning. I went, good morning. I went to the hospital yesterday and I was told that my baby is not growing, has stopped growing at 7 weeks. Please help me. I'm devastated. I don't even know what to tell my husband. Ũyũ ũngĩ nake akauga, good morning. Thank you for the show. Please, njũrĩrie ndagĩtarĩ. Mwana wakwa, ihu rĩakwa rĩaumire, agakiuga o ũguo na gĩkũyũ, ihu rĩakwa rĩaumire, rĩraumire ndĩna 3 months. We did all the tests to check what could have been the problem. Results are not yet back. This is the second pregnancy to lose. Tobe nĩ tũkũmacokeria. No ta nĩ tũingĩre trimester ĩno ĩngĩ. No twenjire ya mbere the first 3 months. Yes. Nĩcio nditũ mũno. Okay. Reke nditanaingĩra trimester ya kerĩ rĩ, reke njuge ndirĩ ndona mũndũrũme wĩrehete arorwo ever. In fact, arũme tũmaroraga tondũ nĩ magĩte kũgĩa ciana, maroka makeup makaga kũgĩa ciana. Maga kũgĩa ciana tũkarora mũtumia maũndũ mothe. Mũtumia nĩ agwĩtĩkĩra. Mũtumia etĩkĩra kũrorwo maũndũ mothe gwatuĩka ndarĩ na thĩna rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũrũme etĩkagĩra kũrorwo. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga marege na hinya ũguo. Maugaga niĩ ndirĩ na thĩna. Atĩ nĩ mahenanagia atĩ ona ndanagĩa mwana. Ona ndanagĩa mwana kũngĩ. So nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno. In fact, ona nĩguo magoka gũthimwo mũtumia nĩ akũhavwo time wega moke nake nĩguo ndĩmarĩrĩrie. Ngakĩmera atĩ to nginya tũkore atĩ ndũrĩ na sperm, kũrĩ matarĩ sperm. To nginya tũkore atĩ ndũrĩ na sperm, no tũkore atĩ nĩ nini ĩ, na no tũkwĩre No ũrĩa boost. ũngĩhota kuongerera, no tũkore atĩ itirateng'era wega ĩ, na tũkwĩre how to do it, no tũkore kwĩna infection na tũmĩnine, you know. So nĩguo tũmaragĩrĩria. Otherwise ndirĩ ndona mũndũrũme ũkĩte erutĩire atĩ nĩ thimwo at all. Na nĩ ndutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ mũno. Ndiũĩ kana mabũrũri mangĩ nĩ metwaraga magathimwo. Maybe arĩa makĩndonĩtaga ndiũĩ. But gũkũ niĩ ndirĩ ndona mũndũrũme ũgũka kuga atĩ thima arĩ niĩ. Voluntarily, atĩ nĩ nderutĩra, Yes, rĩu thima. thima. Ona ũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Ngwendaga ũtanaingĩra trimester ĩyo rĩ, Yes. ũhe ndagĩka ĩmwe tu. Okay. Ngĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria. Coke tũcokererie. Na he mũndũ, wĩ Thĩka, ndagĩtarĩ Nyathio, na ngwĩciria nĩ wega oke akuone. Arauga, hi Kimuri, niko Thika, nilipata mtoto last year mwezi wa 8 na since then nimekuwa nikitoka haja kubwa kwa njia ya muthamaki. Please ndeithia. Ĩyo githĩ ti fistula? Fistula. Ĩ, ni na nginya Kenyatta rĩ, na Nairobi Hospital rĩ, gũkĩrĩ nginya kĩama kĩmatumaga. Na ndauga oke akuone tondũ arauga e Thĩka. Ngũmwandĩkĩra kamarũa, nĩũke harĩa kũnyitana na stage ya gũthiĩ Makongeni, Study View Building. Okay. Sawa. Ũyũ nake akauga ndagĩtarĩ wa Kahe, I'm 54 years, can I get a kid? No harĩa nyingĩ akauga no periods at 54. Ũcio ũngĩ nake akauga, hi Njenga and Ndiritu, kindly ask daktari, can delivery cause pelvic inflammatory disease, ovarian cyst, because I'm planning to conceive? Nĩ ciũria nyingĩ mũno, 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 mũno. Ũcio ũngĩ akauga, good morning Kimuri, I'm Jemima from Kajiado. Nilipata my firstborn through CS due to some complications 4 years ago. I'm almost having my second baby and the doctors are convinced lazima nizae na CS tena. Please niulizie, are there any chances of me kupata mtoto normally? Ici nĩ ciũria tũgũkorwo tũgĩcokia tũgĩthiĩ na mbere. Igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya nĩyo namba itũ ya SMS. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ wa Kahe tuma harĩa ha trimester ĩrĩa ya kerĩ. No ũngĩnjĩtĩkĩria tũcokerie tuoya na arua ũyũ ũrauga arathirirwo mwana wake atigire gũkũra after 7 weeks. What could have been the problem? Na he ũyũ ũngĩ nake arauga agĩte na miscarriage maita merĩ, ĩno nĩ ya kerĩ, which happened, I think, 2 weeks ago. Mwana kana ihu rĩu rĩrĩa mĩeri 3, what could be the problem? Ũcio wa mbere, mwana ũratigire gũkũra ĩ, no akorwo nĩ two things. Well, actually three things. No akorwo again ndarĩ mwana mwega, akorwo ndangĩatuĩkire. Twĩtaga mwana nĩ mwana mũgima wiki 12. Wiki 12 kũrĩ ultrasound tũhũraga, tũkarora the viability, ti viability, tũkarora ũgima wa mwana, arĩ na kĩongo, arĩ na ngoro, arĩ na ciũga ciothe. So mbere ya wiki 12 tũtingĩmenya atĩrĩrĩ kana mwana ararĩ kĩndũ kĩngĩratuĩkire mũndũ kana nĩ kĩndũ kĩngĩratuĩkire ti kĩndũ kĩega. So no akorwo nĩ mwana ũtangĩratuĩkire mũndũ, nature ĩramũrega, ĩragiria akũre. No akorwo nĩ ta ũrĩa ngugĩte atĩ nĩ nyũmba ta igi, akorwo athukirwo ĩ, akĩdita akĩkeuka hanini, akĩremwo, mwana akĩremwo nĩ kuona oxygen na kuona irio. Na kana no akorwo again nĩ itumbĩ rĩtanarehe hormone cia kũigana. Arakinya handũ mwana ũcio araremwo nĩ gũsapotwo, araremwo, arakua, araremwo nĩ gũkũra, arakua. So mũndũ arĩ kũnyita nda ĩ, nĩ twambaga tũkahũra ultrasound wiki 6, between wiki 6 na wiki 7 kuma kahinda ka mũico. Hĩndĩ ĩyo ĩgatwĩra atĩrĩrĩ kana mwana ũyũ arĩ na heartbeat kana ndarĩ heartbeat, tondũ heartbeat ya mwana yumagĩra wiki 6, between wiki 6 na 7 he heartbeat. Angĩkorwo arĩ na heartbeat rĩ, ũcio nĩ mwana tũra expect nĩ agatuĩka mũndũ, nĩ akegayania, tondũ kĩũga kĩrĩa kĩa mbere mwana aturaga nĩ ngoro. Aturaga ngoro nĩguo ahote kwĩhe irio na ahote kwĩhe oxygen. So angĩkorwo na ngoro rĩ, ũcio nĩ mũndũ tũkoragwo tũkĩmenya atĩ nĩ agatuĩka mũndũ. So tũrĩ kuona arĩ na ngoro rĩ, tũcokaga tũkahũra wiki 12, tũkona atĩrĩrĩ kana nĩ atuĩkire mũndũ mũgima, tondũ ciũga ciothe cia mwana cirĩ ho wiki 11, wiki 12 mwana nĩ mũndũ mũgima, ona nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu, whatever they are. Nĩ mũture wothe. So no agĩkorwo nĩ hormone citararĩ njega, no akorwo nĩ citarĩ kũigana, no akorwo nĩ gũthuka athukirio, kana no akorwo nĩ kĩndũ gĩtararĩ kĩratungire mwana. So the warning ingĩra atumia nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩ kũnyita nda ndũbatiĩ kuona thakame ona hanini ĩkiumĩra njĩra ya mũthamaki, ona hanini. Even ĩrĩa metaga spotting? Even spotting. Hangĩkorwo kĩndũ pink kana kĩndũ red kĩrauma njĩra ya mũthamaki na nĩwe nĩ ũnyitĩte nda, ũteng'ere mũno kwĩ ndagĩtarĩ, tondũ no akorwo actually mwana ũcio arĩ o muoyo, akorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtagwo threatened, nĩ ara threaten kuma kana nĩ ara detach hanini, na tũhote gũgũteithĩrĩria ũmũkue arĩ o mwega. So mũndũ wothe ũronaga spot ateng'ere. Ũcio rĩu ũcio twacokeria ũrĩa ũtarakũraga, the first ũcio ũrerirwo mwana nĩ atigire gũkũra at 7 At 7 weeks, eh. Yes. Ũyũ ũngĩ nake wa miscarriage rĩ, ndiũĩ kana nĩ augĩte nĩ how many weeks. Arauga all at 3 months. At 3 months, 12 weeks. Again, the same applies, tondũ mwana angĩtiga gũkũra arĩ nda rĩ, arĩ nda ya nyina rĩ, mwĩrĩ nĩ ũmenyaga atĩ kũu gũtirĩ mwana na nĩ ũgũciaraga. Hormones cirĩ gũikũrũka rĩ, then mwĩrĩ nĩ ũrejectaga kĩndũ kĩu gĩkuũ. So no akorwo nĩ mwana wakuire again for all those reasons. Akua rĩ, rĩu nĩ mwĩrĩ ũramũruta guo mwenyewe. So mũndũ arĩ kũnyita nda, kũngĩhoteka, tondũ ndĩraria ũhoro wa Nairobi rĩu, kũngĩhoteka no akahũrwo scan wiki, between wiki 6 na 7 na wiki 12. Na ĩno ya wiki 6 na 7 again nĩ njega mũno, tondũ nĩyo ĩroraga kinya kana mwana arĩ nyũngũ aikaire wega kana arĩ mũkiha-inĩ, iria twĩtaga ectopic. Na ona hĩndĩ ĩyo tũrarora, ona no akorwo kũrĩ hĩndĩ mwana angĩkorwo ndũraura thakame, I mean, mwana nĩ araditachi no araura between mwana na nyũngũ ya nyina, ndĩrauma na gũkũ njĩra ya mũthamaki. So no ũhũrwo mbica wĩrwo atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ twĩtaga subchorionic bleed. Ũngĩrwo ũguo rĩ, ũteng'ere ihenya mũno kwĩ ndagĩtarĩ nĩguo ahote gũteithĩrĩria mwana ũcio kwĩnyitĩrĩra wega. So kũrĩ maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Kũrĩ nake ũrĩkinya handũ erwo pregnancy ĩno yaku rĩ, he cindano ũrĩthecagwo o wiki o wiki o wiki tondũ mwana ũcio ndarahota kwĩnyitĩrĩra. Haha naho atĩa? Ĩyo nĩyo ĩyo ya hormones, atĩ itumbĩ rĩ, the ovary ndĩrahota kũhe mwana enough hormone, na kana nĩ akeũkĩte hanini. So rĩu tũrĩ cindano twĩtaga Primolut, cindano very strong. Tene noyo yarĩ kuo, twamĩheanaga o wiki o wiki o wiki o wiki, gacindano karĩ ruo mũno. No thikũ ici rĩ, nĩ tũrĩ ingĩ tũmeragia. Nĩ tũrĩ ndawa tũheaga andũ cia kũmeria, which is even better, tondũ nĩ waigua wathecwo, ta rĩu ũngĩthecwo cindano Monday rĩ, ũgĩgakinya Monday ĩrĩa ĩngĩ nĩ yaikũrũkire sana. No ĩno ya kũnyua rĩ, tũnyuaga ta maita merĩ matatũ every day. Rĩu hormone rĩ ĩgaikara ĩ better balanced na ĩ njiganu hĩndĩ ciothe. No kũrĩ hĩndĩ gũkinyaga ona ĩno ya kanua ti njiganu, tũgakuongerera kinya ĩyo ya cindano. Koguo thecwo ĩno no ũmerie? No merie, yes. Ĩĩ. Okay, nĩ ndĩrenda mũno tũthiĩ hau ha second trimester, but njamba ya wĩra. Ĩ, rĩu rĩ, ndona ndaikara haha, kĩbindi gĩkĩ rĩ, Njenga rĩ, no ũririkane he mũtumia wambire agĩũka kwa Dr. Kĩnuthia Njenga, ndaumĩte rũgũrũ, waigua? Yaumĩte rũgũrũ. Rũgũrũ. Nĩ matuonaga mena nginya kũu Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ. Akĩcoka akĩmũtũma kũrĩ Stephen Ngigi. Mũtumia ũcio ahũrwo mbica ndagĩtarĩ rĩ, atuĩkire arĩ mummified, arĩ na mummy, Mummified. Mummified. Pregnancy. Na atĩ yaikarĩte for 3 years thĩinĩ wa nda. Rĩu ngĩthoma haha ndona atĩrĩ, mummification rĩ, yũkaga maita maingĩ gatagatĩ-inĩ ka the third month to 8 month. Nona ĩno nĩ university. Rĩu ndĩrauria atĩrĩrĩ, mũtumia ahota gũkorwo areciria e trimester ya kerĩ na mwana nĩ akuire, aikara mĩaka mĩeri 9 ĩgathira, agakinya atĩ nginya mweri mĩaka 3 agathiĩ akarutwo. Thank God atĩ mũtumia ũcio acokire agĩthondekwo na akĩgĩa mwana ũngĩ. No aikarĩte na mami thĩinĩ wa nda for 3 years. Tatarĩria hau. Mwana angĩkuĩra nda rĩ, for whatever reason, rĩu ndaragĩa supply ya thakame, ndaragĩa oxygen, ndaragĩa irio. Tũcokerere wauga ndaragĩa thakame. Ĩĩ, placenta nĩyo ĩheaga mwana thakame, ĩkamũhe irio, ĩkamũhe oxygen. So angĩkua ĩ, rĩu placenta nĩ ĩmenyaga nĩ yathira wĩra. Rĩu ndĩrĩ kĩrĩa ĩrahe, tondũ Wĩra wayo nĩ wathira. Wĩra wayo nĩ yathira, nĩ yamenya nĩ yathira. So kaingĩ na kaingĩ placenta ĩngĩmenya wĩra wayo nĩ yathira rĩ, na noguo nĩguo tũkinye labor rĩ, ona kũrĩa mwana agaciarĩrwo rĩ, nĩ hormones ciugaga atĩ no placenta nĩ yaigania wĩra, reke mwana aume. That's how signal yũkaga atĩ rĩu nĩ tũciare. So ũyũ angĩkuĩra nda rĩ, mwĩrĩ wĩragwo atĩ placenta nĩ yanina wĩra, reke tũciare. Angĩaga gũciarwo mwana ũcio, rĩu mwĩrĩ ũkeĩra atĩ ũrute mwana ũcio. Sometimes mwĩrĩ nĩ ũriganagĩrwo, na nĩkĩo tũthiaga kũruta, tweka ultrasound tũgakora atĩ mwana ndakĩrĩ ho, tũgathiĩ kũruta sometimes, kana tũkamũhe ndawa cia kũgeria kũruta. Angĩkorwo ndanauma na tũtinamũruta, rĩu atuĩkaga kĩndũ kĩũmũ ta iria ciarĩ cia Egypt. So ta rĩu for example angĩkorwo ararĩ ona mĩeri 3 mĩeri 4 ũguo rĩ, no arigagwo atĩ ũ ndarĩ ona nda kweri. Ona nĩ kũriganĩrwo. Nĩ akũriganĩrwo. The only thing, na kũrĩ ona rĩmwe mangĩona kahinda ka mweri, ona kĩndũ kĩu kĩrĩ ho. So the two things nĩ atĩ hihi nĩ agire kuona kahinda ka mweri, kana arona kahinda ka mweri na arageria gwetha mwana ĩ, na mwana nĩ agĩte. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nyũngũ thĩinĩ rĩ, kĩrĩ mummified rĩ, nĩ ta ũrĩa mũtumia ekagĩrwo koiro. Nyũngũ ĩkerwo ndĩ na mwana. So nyũngũ yona ũyũ ĩna mwana, no kwoguo ndĩbatiĩ kũingĩra kĩndũ kĩngĩ. So No, kana kaige kanini atĩa gaka ataramenya? Enako. Nĩ gashrinkaga. Ta rĩu angĩkua age Age oxygen. Age oxygen na irio, Na supplies, athiaga agĩshrinkaga. In Oh, fact, gagakanyiha. Ĩĩ, kakanyiha. Ta rĩu no ũkore mũndũ ũrarĩ na nda ya wiki 14, ta ũcio kwĩragwo atĩ erirwo mwana wake atigire gũkũra at week At 7. 7. Ĩĩ. Koguo gathiaga kanyihĩte. Ũgakanyiha. Gakanyiha. Gacoka gagatuĩka kĩndũ ka-insulate-wo. kĩũmũ. Ĩni, ka-insulate-wo ta ũrĩa pao cituragwo nĩ rĩu gagatũra hau, na no gatũre hau for good. No haha nĩ horauga atĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũraga mwana, nĩ ũbatiĩ kuona ndagĩtarĩ? Yes. Nĩ ũbatiĩ kũhũrwo ultrasound kana ũbatiĩ Ĩ, gwĩkwo? Ahũrwo ultrasound nĩrĩo tũkona atĩ hĩ, Hĩ, ena kanyamũ. Gĩkĩ nĩ kĩndũ na the way tũmenyaga nĩ tondũ tũmahĩndĩ tũtithiraga biũ. Kũrĩ indo cikuoneka ta tũmahĩndĩ kũu kĩndũ-inĩ kĩu. Rĩu ĩcokaga mũka operate? Ĩ, rĩu tũgũthiĩ tũrute. Mũrute. Yes. Na no acoke gũ-conceive? Yes, tondũ rĩu nyũngũ nĩ yatuĩka free. Nĩ yambĩrĩria rĩrĩa yetagĩrĩra mwana, nĩ yambĩrĩria gwĩcokia, nĩ yambĩrĩria kũgĩa kahinda, rĩu no aconceive o rĩngĩ. O harĩa Njenga kwambĩrĩirie rĩ, Ĩĩ. tũrauga yuma mĩeri 3 na ĩngĩ, na twaigua ningĩ nginya mweri wa ĩnana, ngwĩciria mwana ũcio no atuĩke also no atuĩke at 8 month, no atuĩke mummified? Ĩ, at any age. At any age. Angĩkua age gũciarwo, no atuĩke mummified. Okay, nĩ rĩ haha tu ĩ harĩ ũhoro ũyũ wothe tũrauga nginya harĩa mũndũ arĩherwo mwana rĩ, nĩ rĩ age ĩrĩa njega ya mũtumia rĩu, tiga ya icamba, tondũ nginya anga nginya ona tau tawe atĩ nĩ ũkũgĩa mwana Ndũkauge nginya niĩ ũgĩe mwana. Niĩ no ngĩe nĩkĩ na nĩ ngĩaga. Okay, no ndauga atĩrĩrĩ, hatirĩ ũhoro ona nginya kibe no agĩe kana nĩ aragĩa kana Nĩ aragĩa. Kana no okorwo nĩ ũragĩire tugo. Niĩ Ĩndĩ ona ndĩrakũra. nĩ ũrageria kũririkana rĩu rĩ, no hau tiho, no ti no hau tiho tũrĩ. Nĩ nji ĩrĩkũ ĩno njega, ĩ tondũ mũtumia ũyũ rĩ nĩ preteen, nĩ young adult, nĩ mĩaka igana ĩno abatiĩ gũkorwo atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ gaka, ona angĩthomaga, ona angĩka maũndũ marĩa mangĩ, tũmĩaka-inĩ tũtũ rĩ, nĩtuo twega twa kũgĩa mwana? Kendutia haha warĩkia naho. Ehe, ngũrutia harĩa Njenga makinyia na ndagĩtarĩ. Nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo ihu rĩa mũthuthuma. Mũtumia nĩ oha nda na arorwo mathugumo marauga ena nda, na arorwo thakame rauga ena nda, no rĩu rĩ gũtirĩ mwana ũrakũra thĩinĩ. Hydatidiform mole, molar pregnancies, rĩmwe na rĩmwe no ciũke nĩ ũndũ na harĩ kiugo kĩragwo nĩ Gĩkũyũ, na nĩkĩo kiugaga atĩrĩ, mbarĩ ya ng'ania rĩ ndĩhikanagia na ng'ania. Na nĩ harĩa twambĩrĩirie, na harĩa twambĩrĩirie, na harĩa harĩrĩ ndĩgatuĩkage tarĩ accident, tondũ nĩ wega kũmenya blood groups. Although nĩ gwagĩũkire ma chemistry na gũgĩũka ma pharmacology maingĩ atĩ nĩ tũhotaga kũdeal na incompatibility rĩ, nĩ wega kũmenya blood group ya mũthuri na blood group ya mũirĩtu. Ũtete. Nĩ very important. Twerana atĩrĩrĩ, mahu maya ma kũrĩa mĩkawa-inĩ na shisha na waini-inĩ rĩ, na hĩndĩ ya Valentine rĩ, onakorwo no marĩoneka tondũ nokuo andũ marĩgĩcemanagĩria rĩ, magakorwo me mabangĩku. Koguo nĩ kũrĩ incompatibility ya genetic. Ta rĩu harĩ jini ĩtagwo 17 ya namba 17, na ũngĩthiĩ thibitarĩ njega, ona ũngĩthiĩ ma university, ta rĩu ona ĩno ĩ haha Kenyatta University rĩ, nĩ marĩ ehe Nairobi University Kenyatta National Hospital campus, megũgũthimĩra thakame ya mũthuri na thakame ya mũtumia na marore compatibility and incompatibility na marore genetic ciao, matikagĩe na hydatidiform mole. Ihu rĩa mũthuthuma nĩ rĩatũraga, ona mũndũ nĩ angĩagĩire na ihu na ikare ona mĩeri 8 rĩtikinye rĩa gũciarwo na hatirĩ mwana thĩinĩ. Mahĩndĩ nĩ maregire gwĩka atĩa? Kũbomu. Nĩyo molar pregnancy. Kenjũke harĩ ũyũ ũgwĩtwo Ndĩritũ, aroria rĩrĩ mĩaka rĩu rĩ nĩ ya complicatirwo mũno nĩ rĩrĩ, nĩ ekwenda kũgĩa degree career, nĩ ekwenda wĩra mwega, akerwo atĩrĩrĩ, ũngĩnina trimester ingĩ, ũngĩnina, sorry, mĩeri ĩngĩ 6 rĩ, nĩ ũkũ graduate na masters. Akauga rĩu rĩ, ngũnyua ndawa cia family, ngũnyua ka pill, Kũnyua karĩa getagwo Sofia na nĩ kahingirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ Pharmacy and Poisons Board. Twakarũire nako na ndĩritũ ũyũ ĩ. Kinya gakeherio nĩ Pharmacy and Poisons Board. Well done. Gathũkanagia biũ, gagathũkania hormones. Taugaga gũthoronjania. Gũthoronjania hormones. Na nĩ keheririo rĩu gekuo getagwo e-pill. Onako to kega ĩ, no rĩu rĩ tũtingĩhota kũmera atĩ nĩ arenda karia. Kũrĩ ũngĩ nake ĩ, nĩ ambĩte kanyũmba arenda kambe karĩke engwe karumu ithatũ. Karumu ithatũ. Nĩ arenda rĩrĩ tũ properties. Ũngĩ nĩ kĩ aragũra. Hota gũkora mũndũ ĩ etereire mũthuri wake tondũ nĩ athire gũthũkũma Dubai kana Qatar ĩ, acoke ĩ, nĩgetha rĩu he itũmi nyingĩ cia kũbanga ũciari. No nĩ very Kandarathimithia wega no kũgĩa nake no mwana. nginya ithimithio. Nĩho mũndũ gwĩtwo Nderitu arokĩra atĩrĩrĩ, nĩ mĩaka ĩrĩkũ mĩega according to science kuma mũirĩtu akinyia mĩaka 20 kinya 26, that is the best age. Na nĩho mũirĩtu akoragwo very fertile, very good, atĩ angĩringithio hanini nĩ kĩndũ akorwo we nĩ mwega na mũthuri nĩ mwega, nda nĩ gũka na nĩ njega, nĩ nda njega. Na nĩ akahota 20 to gũciara 20 mwana. 20 Ena energy. Ena energy, ena hinya, nyama nĩ ciakoma, nĩ ciakũra wega. No rĩu rĩ tũtũ twa kana karagĩa kana rĩ, kwĩna Ũrauga mathĩna. under 18 now. Under 18 na kũu rĩ, tigai, ndamũthaitha mũno tondũ ũkũgĩa na ma complications maingĩ. Reke twambĩrĩrie 20 to 24, 26 is a very good average. Mambĩrĩria gũkinyia 30 rĩ, ikũrũkaga by 20% fertility. Ndĩrauga fertility. Angĩkorwo ũkuonanaga na mũthuri waku maita matano nĩgetha ũciare rĩ, ũkuonana nake maita manana, ũkongerera. Fertility is going down. By the time you touch 35, ai, ũkambĩrĩria kwĩrwo nĩ wambĩrĩria gũkũra. Koguo the best age is, to answer you straight, is 20 to 26, 27, hau ũguo. After that, it starts to decline. By 35, it is low. No, no magĩciaraga. Oh. Oh yes. Ona nĩtũkoragĩrĩra mwana makinyĩte ona 40. He mũndũ ũkũrĩtie 54 is a bit late. Ĩĩ, nĩ aroria haha at Ũcio 54. ũkugĩte 54 rĩ, na ndarona period rĩ. Ĩĩ. Postmenopausal. Ũcio nĩ mũhingane Ngai. Ĩĩ, ũcio rĩu nĩ postmenopausal. Ndarona periods na mĩaka 51 is the average. 51 years, 51 years is the average age ya menopause. Okay. Ona gũtuĩka twauga atĩrĩrĩ nĩ interfere Ndũrĩ na supplement ũngĩmũhe arahũke. Rĩu rĩ nĩ twambaga tũgathima nyamũ ciĩtagwo anti-malaria niĩ, tũgathima kana matumbĩ nĩ atigĩtie ĩ, kana ĩna kũu thĩ, na kũu, tũkarora Atĩ kũharĩrĩra. Kũharĩrĩra na kũu, tũgathima thakame. Nĩ tũhotaga gũthima mahormone make ũrĩa mahana na matumbĩ marĩa atigĩtie. By the way, science ĩyo nĩ very easy, very very straightforward. Tũkamenya ĩthegi rĩ kũrĩ o matumbĩ maigana ũna, AMH, tũmĩtaga AMH. Tũgagĩcoka tũgathima iria ingĩ inya tugaga FSH, estrogens, LH, progesterones, tũgagĩcithima ciothe, na rĩmwe na nĩtũthiaga tũgathima nginya ingĩ ci-interfereaga thĩinĩ wa mwĩrĩ. No Iria irehaga nderu. He hormone irehaga nderu. Kaingĩ kaingĩ rĩ, nĩ rĩrĩa androgens ciaingĩha, ũndũrũme waingĩha. Ta rĩu rĩ, mũndũrũme wothe rĩ, nĩ arĩ hormone cia ũtumia, na mũtumia wothe nĩ arĩ hormone cia ũndũrũme. Na atumia arĩa kwanja magĩa cysts, ovarian cysts, magĩaga nderu. Tũcoke haha rĩrĩ, tuga menopause nĩ mĩaka 51 on average. Kũrĩ andũ magĩaga me 45, kũrĩ andũ mathiaga nginya 53, na no arona period, na tũngĩka AMH yake rĩ, tũkerwo ũyũ na no aciare. Koguo rĩ, tũtigage kugĩrĩria kwĩra andũ, ĩ, nĩ ndĩ mũkũrũ, ĩ, anga ciana ciakwa iriugaga atĩa. Mũndũ erira gwĩka ũndũ rĩ, nĩ agerie. Na tondũ science cikuo rĩ, na marĩgĩtarĩ mekuo rĩ, na itikoragwo cigoro tiga nĩ andũ meguoya. Na mũno mũno he handũ ndahutia ha family planning. Mũmenyerere mũno tondũ niĩ nyonaga ta kwĩ deliberate move ya mabũrũri mamwe ya kũhororera family planning gũkũ gwitũ. Levonorgestrel family planning icio cia e-pill Morning after ndũkorogoco icio ingĩ ikamisiuswo, ingĩ mũndũ nĩ ekĩrirwo ya mĩaka 10 na no aramerie ĩno ĩyo rĩu nĩyo ĩrĩtũma ndagĩtarĩ Ndĩritũ aihũra ĩyo nĩyo ĩrĩtũma ona agĩe na androgens na ambĩrĩrie kũgĩa na hirsutism. Hirsutism nĩ rĩrĩa ona nderu tũteru tũkauma tũtatũ tũna haha, ahota kuona ona haha ha gatagatĩ ka nyondo na nyondo, ahota kuona tũteru twĩrĩ tũtatũ. Wahota gũthiĩ ũkore rĩrĩ ona haha haha hetagwo atĩa, haha he njuĩrĩ rĩ, haha rũgongo rĩ, kĩnina-inĩ rĩ, wahota kuona pattern ya ũndũrũme ĩikũrũkanĩtio ũguo. Warora rĩ, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, reke twambe tũrore. Na rĩu ndĩraigua airĩtu aingĩ mũno maramenya, makauga mena PCOS, polycystic ovarian syndrome. Nĩ moke mathimwo, nĩ very easy kũthima na gũkwĩra we PCOS yaku rĩ, tũkũmĩka ona we rĩ, nĩ ũkũgĩa na nĩ ũkuoha nda ona wĩna PCOS, we rĩ, PCOS yaku ona no ĩhuhũrwo, nĩ tũhuhũraga. PCOS nĩ ndũĩ? Kũimba. PCOS nĩ polycystic ovarian syndrome, nĩ rĩrĩa rĩrĩ matumbĩ rĩ, itumbĩ rĩrĩ rĩcarĩkaga thutha wa thikũ 14 tũkauga atĩ nĩ agĩa na ovulation. Itumbĩ rĩu rĩngĩaga gũcarĩka rĩtuĩkaga kĩ? Rĩthate. Rĩngĩthata. Ta rĩu ngũkũ ĩngĩthiĩ kũrekia rĩ, nĩ hĩndĩ ĩkengetete, ĩrathiĩ kũrekia, ĩrathiĩ kũrekia, mũmĩmakie kana mũmĩgũthe kana mũitĩrĩrie maĩ rĩ, ndĩrekagia. Ĩcokagia itumbĩ nakũ? That is a cyst. Koguo cyst ti kĩhiga, ti kĩũndũ, ti kĩũndũ, atĩ ngĩgĩa cyst ĩ, igĩthiĩ ikĩrutwo ĩ, na kũrĩ na anake mekuo nao marĩ gĩtarĩ, mena scalpel happy, ĩkwenda gũthĩnja, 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 gũthĩnja. Na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ona nĩ kũrĩ hĩndĩ tugaga laparoscopic reduction kana aspiration, tũkaruta maĩ macio. O, rĩkahuhũrwo. Rĩkahuhũrwo. Koguo rĩ, tũtige kũhahũra andũ. Okay. Na tũtige tũtuĩka tu commercial. Asante. Ndagĩka ĩmwe tũikĩrie. Nĩ ũhutirie harĩa hatĩ andũ magĩcaria mwana, spams ihenya rĩayo na kĩ. Haha he mũndũ ũroria, hello, what about the size or length? What if the man is strong but the size is too small? Kaingĩ kaingĩ kĩgatigana nakĩo, kaĩ ona mĩguĩ rĩ, Gĩkũyũ gĩakiugaga mĩguĩ rĩ, ti ũraihu. Nĩ ũrũrũ. Nĩ ũrũrũ. Rũgamĩra. Acha, ugire no nginya atĩ itwarwo harĩa hakuhĩ. Nĩguo ugire. No ndũĩ nĩcio irathiĩ. No ngorariganĩrwo. Ti kĩga gĩa gũkũ igũrũ. Andũ rĩ, ona Ugire ikinyio mũromo-inĩ. Ikinyio mũromo-inĩ. Katiguo Ugire augire. deep, Deep penetration for a Yes, boy. that's what you said. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, deep karĩ inji cigana tũrathiĩ inji 5. Reke itũikĩrie. Reke itũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Tũgĩcoka, ndagĩtarĩ nĩ ũgũtũtwara, thĩinĩ wa trimester ici ingĩ tũthiĩ tũcinyitithanĩtie. Asante sana. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩtagwo Kĩmũrĩ University. Maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga haha. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkĩingĩra hau hetagwo ha gũtiriha, ndagĩtarĩ wa kaheta tũtware thĩinĩ wa trimester ici ingĩ. Okay. Nĩ tũkugĩte ya mbere. Na ndinaririkana kwĩra atumia atĩ ũrĩ kuoha nda ũrĩaga irio maita maingĩ tondũ mwana ũcio akũragio nĩ irio. So mũndũ ndarĩaga breakfast na lunch na supper, arĩaga meal at least 6 o mũthenya o mũthenya, meal healthy. So angĩkĩrĩa wega ũguo rĩu mwana nĩ agũkũra wega. Rĩu tũkinye trimester ya kerĩ. Trimester ya kerĩ nĩ kuga wiki, kuma wiki 13 kinya wiki 28. Ĩyo nĩyo trimester ya kerĩ. Na ĩyo nĩyo the safest, ĩyo nĩyo rĩu mwana akoragwo arĩ kĩndũ kĩega. Tondũ nĩ atuĩka mũndũ mũgima, nĩ etĩkĩrwo nĩ mwĩrĩ, nĩ asupportwo, ena placenta yake arehe irio nayo. So nĩ mona, ĩyo nĩyo the least, ĩrĩ mathĩna manini kũrũga ici ya mbere na ya gatatũ nĩcio irĩ mathĩna maingĩ. Ya gatatũ, ya kerĩ mathĩna marĩa ĩkoragwo namo mainly nĩ high blood pressure. Tondũ high blood pressure ya pregnancy kana kĩndũ kĩrĩa twĩtaga pre-eclampsia yũkaga second trimester, na yũkaga tondũ placenta ĩrĩ gwĩtua ng'ima rĩ, rĩu yambagĩrĩria gũikĩria nyina indo twĩtaga antibodies, gũikĩria nyina indo itũmaga nyina blood pressure yambate, nĩyo yambagĩrĩria second trimester. So second trimester no ĩkorwo na thĩna wa pressure, na nĩkĩo rĩu marĩ gũkinya second trimester rĩ, rĩu tũmonaga every 4 weeks, no nginya okĩonwo every 4 weeks, o mweri o o mweri, mweri o mweri, tuone atĩ ndarambatia pressure. Tũkĩambĩrĩria nĩ ũndũ wa ithimo-inĩ nĩ twarorete atĩ ndarĩ na cukari, ndarĩ na mũrimũ wa cukari. No second trimester rĩ, angĩkorwo nĩ akwambĩrĩria kũgĩa mũrimũ wa cukari wa kũnyita nda, wĩtagwo gestational. Kũrĩ andũ manyitaga mũrimũ wa cukari marĩ kũnyita nda, na nĩ ũndũ hormones ciambataga mũno cia pregnancy. So angĩkorwo nĩ akwambĩrĩria rĩ, ambagĩrĩria second trimester. So mathĩna marĩa makoragwo mo merĩ hau nĩ ĩyo pressure na rĩu na gũkorwo na diabetes, icio gestational diabetes. Otherwise no athiĩ second trimester wega mũno atarĩ na mathĩna, akĩrĩaga o wega, rĩu thĩna wambagĩrĩria then gũka third trimester. Of course, gũtiagaga tũmathĩna ta rĩu mwana nĩ ohire na njogu, kana placenta nĩ rekirũkirie for some reason, no ti maingĩ mũno second trimester. So usually arĩ kũnyita nda akinya second trimester rĩ, tuga phew, kinya tũkinye third trimester. Yeah. Tũmĩingĩre onayo third rĩu. Rĩu tũingĩre third trimester. Third trimester rĩ, rĩu ĩyo ĩ mathĩna mayo. Angĩkorwo ararĩ na pressure rĩ, athiagwo nayo na mbere na pressure icio, na ĩthiagwo ĩkĩhaga o ĩkĩhaga ũrĩa ũrĩa pregnancy thikũ ĩrathiĩ na irathiĩ. mbere. So much so that rĩu angĩkorwo kwanja arĩ na ka pressure ona kanini, tũthiaga tũkĩhũraga ultrasound maita maingĩ mũno, tũrore ũrĩa placenta ĩikaire. Placenta njugire nĩyo source ya irio cia mwana na source ya oxygen ya mwana. Na arĩ na pressure, kũrĩ ũndũ pressure ĩkaga ĩkoraga placenta, ĩkamĩũraga in patches. Kĩpachi gĩkĩ nĩ gĩkuũ, kĩpachi kĩu nĩ gĩkuũ, kĩu kĩngĩ nĩ kĩraruta wĩra. So kũrĩ ũrĩa tũrũmagĩrĩra atĩrĩrĩ, placenta ĩno rĩ, no ĩraruta wĩra wega, mwana ũyũ rĩ, no arakũra wega, tondũ ta rĩu arĩ gũka kiriniki, ona physically nĩ tũgũthima, niĩ nĩ ngũthima njuge atĩ, mwana ũyũ arabatiĩ gũkorwo arĩ wiki 32 ĩ, araigua arĩ wiki 28, koguo harĩ ũndũ ũtarĩ mwega, reke tũgathime ultrasound. So angĩkorwo ena pressure, tũthiaga tũrorete, tondũ ĩthiaga ĩkĩhaga. Angĩkorwo arĩ na diabetes, ĩthiaga ĩkĩhaga. So mathĩna marĩa mokaga mũno third trimester nĩ placenta ĩyo gũkũra, gũtuĩka, gũkũra prematurely. Ĩgakũra mbere, ĩkaremwo nĩ kũhe mwana irio, so mwana akaremwo nĩ gũkũra wega, kana cukari ũgakĩambata mũno, kana mwana, maĩ ma mwana rĩ makambĩrĩria kũnyiha harĩa mwana athakagĩra, again nĩ ũndũ wa placenta. So kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũno tũroraga third trimester. Na wega nĩ atĩ at least in this country, mwana arĩ gũkinya wiki 28, ona tũngĩmũkora na mathĩna macio rĩ, na tũrute nĩ akũhona. So tũkoragwo twĩ very keen. In fact 28 is the lower, 32 twĩ at peace, tondũ ũcio nĩ mwana tũkũruta na ahone angĩkorwo arĩ na mathĩna maramũgia. Ũcio mũndũ mũgima. Yes, so arĩ gũkinyia wiki 32, handũ ha kũmuona o angĩkorwo arĩ na mathĩna tũmuonaga ũkwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa onagwo rĩ, ona no wĩragwo ũkage o kiumia o kiumia. No angĩkorwo atarĩ na mathĩna rĩ, agĩgakinyia wiki 28 rĩ, tũmuonaga o mweri o mweri. Ahĩtũka wiki 28, o ciumia igĩrĩ o ciumia igĩrĩ tũkamuona, tondũ ũguo noguo mathĩna mathiaga mokĩte ma placenta. Arĩ gũkinya wiki 36, o kiumia o kiumia no nginya tũmuone, ndakaiye kũnyitwo nĩ kaũndũ, no ũyũ nĩ mwana tũngĩhota kũruta na ahone. Ta twĩre o hanini ũhoro wa rĩrĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo front waters na hind waters. Tondũ haha rĩ, there's a case ya nĩ mũtumia, auma tũmaũndũ-inĩ twake nyũmba, aigua maĩ mauma, agũthũka thibitarĩ, erwo, ndũkamake, ti mwana ũroka, nĩ front waters ciauma, no ũkage o mũthenya tũgathima heartbeat ya mwana ũyũ. Haha naho atĩa? Mwana aikaraga aroretie kĩongo na thĩ, akurumanĩte, so na akoragwo agĩtubĩra maĩ-inĩ. Maĩ marĩa marĩ mbere ya kĩongo harĩa akurumanĩte rĩ, macio metagwo fore waters. Maya mangĩ mamũthambagia na gũkũ mwĩrĩ rĩ, metagwo hide waters. So kĩongo no kĩhote gũkunĩka mahĩndĩ ma nyina in a way atĩ maĩ marĩa ma mbere no matũrĩke na maume, na maya ma mbere ma thutha mahingĩrĩrio. O matigwo. Matigwo. So four waters nĩ itũrĩkaga, but gũtirĩ maĩ mabatiĩ gũtũrĩka. Maĩ mangĩtũrĩka, mwana hĩndĩ ĩyo arĩ nda ya nyina rĩ, akoragwo agitĩirwo nĩ kĩndũ twĩtaga amniotic sac na amniotic fluid. Koguo ona ũngĩikia hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ta ĩyo ona ũngĩikia gonorrhea kũu ndĩngĩmũkinyĩra. Nĩ mũgitĩre. In fact magacoka gũtũngana nayo njĩra ya mũthamaki akiuma. On the way. But arĩ thĩiniĩ rĩ, ndĩngĩmũkinyĩra. So akoragwo arĩ mũndũ mũgitĩre. No maĩ mangĩtũrĩka, rĩu ũguo nĩ kuga sac ĩyo yake nĩ yahingũka, na hĩndĩ ĩyo nĩ kuga infection nĩ ĩkũingĩra. So ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ mũndũ angĩtũrĩka maĩ, angĩkorwo nĩ akinyĩte kahinda ga kũheo mwana, nĩ mwana machua ũkũhona. Ta rĩu angĩkorwo for example nĩ akinyĩte 36, 37 weeks, ũcio nĩ mwana tũciarithagia, tukauga nĩ aciarwo aume, tondũ arĩ danger ya kũgĩa infection. Angĩkorwo nĩ mũnini kũrĩ hau, tondũ nĩ tũreterera atuĩke machua, then tũmũheaga antibiotics, tukageria kũgirĩrĩria any infection. Na the best thing ti atĩ nĩ athiĩ mũciĩ okage o mũthenya o mũthenya, kũngĩhoteka akome thibitarĩ, nĩguo tũrorage ngoro ĩyo ya mwana ũrĩa ĩrathiĩ, na tũrorage kana kũrĩ infection ĩramũingĩra, tondũ angĩtuĩka infected na kũu thĩiniĩ rĩu nĩ agũkua. So gũtirĩ maĩ mabatiĩ kuma, kana nĩ four waters kana nĩ hind waters, gũtirĩ maĩ Gũtirĩ maĩ mabatiĩ mabatiĩ gũtũrũkia. gũkorwo. In fact maĩ mabatiĩ gũtũrĩka mwana agĩciarwo. Na rĩmwe ona ithuĩ mandagĩtarĩ nĩ ithuĩ tũmatũraga, tondũ ũcio nĩ ũtũmaga mwana umange na ihenya. Yes, no maĩ mabatiĩ gũtuĩka intact. So mũtumia wothe ũrĩ nda angĩkona thakame kana one maĩ, ateng'ere thibitarĩ ihenya mũno. Yes. Harĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ, tutanacoka kũrĩ maũndũ merĩ, age enda mauga it is also between 18 and 24. Yes. Nĩ age njega mũno Ya kũgĩa Ũhoro wĩgiĩ mwana, yes. na nĩ gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ matumbĩ, no ngĩhithia kiugo kĩu, kĩũria kĩu njengaga kugĩte rĩ, ciana nĩ cietagaga na njogu. Yes. Atĩ gũtuĩka atĩ kana nĩ gekaga mambirigani nda. Ĩĩ, gekaga Gagĩka ũguo agetega. hop, step and jump. Ĩĩ. Ha kaiguaga atĩ akaigua ithe gagokĩria magũrũ. Kaigua ithe gagakena mũno. Na in fact arũme maragĩrie ciana, mwana ambagĩrĩria kũigua na kwĩmenya at week 12. Nĩ kaiguaga kenda. Ĩĩ. Nĩ kamenyaga mũgambo. Nĩ kamenyaga mũgambo. Nĩ kamenyaga mũgambo wa siblings. Yes. Andũ arĩa othe ma hakuhĩ na nĩ kamenyaga wa nyina, tondũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ gataiguaga. No we no ũngĩkorwo we nĩ ũkenda mwana waku akwende aciarwo ĩ, mwaragĩria rĩ nda, nĩ akamenya ũcio nĩ mũgambo njiguaga rĩrĩa ndarĩ nda. Atĩ ũngĩgũthũka nĩ kehetaga. Yes. Yes. Kuoneka mũndũ. Nĩ mũndũ Nĩ mũndũ. complete. Nĩ mũndũ complete. Complete. In fact kuma harĩ nyamũ yonanagio, film yonanagio ya ngwĩciria ndanauga ũguo haha, ya ũrĩa andũ marutaga Abortion, mahu. It's very traumatic, actually. Very traumatic, tondũ kana kau kũrĩ kwambĩrĩria gũthombotho wonaga Gacokaga na gakeheta, thutha. gakeheta, gakeheta. Gacoka na ng'ong'o. Ĩĩ, kore na gagekirithia piũ, gakaremwo, gakagwo na kũmove. Tondũ kamenya. Nĩ kaiguaga, nĩ kaiguaga trauma, nĩ kaiguaga marakara, na ona nyina, ũrĩ kũmũrakaria nĩ agĩaga unhappy endorphins, mwana akaigua. Koguo nĩ mwana amenyererwo. Ha keita, tondũ nĩ twerekeire ha Aha, keita hop, na step and jump. rĩu na njogu rĩ. Yes. Mũgũkohora atĩa? Kana gũthiaga atĩa? Kondi rĩ, kondi nĩ ndaihu. Rĩmwe meyohaga magũrũ, rĩrĩa rĩngĩ moko, rĩrĩa rĩngĩ ngingo. Na gũtirĩ hega harĩ hohe. Tondũ kondi rĩ, kondi nĩguo mũberethi ũrĩa ũtwaraga thakame kuma placenta kũrĩ nyina. Rĩu kangĩyoha ũnyitie, kana ũranyitia kũgũrũ, kana ũranyitia guoko, kana ũrĩ ngingo, ũguo nĩ kuga atĩ blood supply nĩ yarengwo. Ũguo mwana ũyũ ndaragĩa oxygen, mwana ũyũ ndaragĩa irio. So angĩkorwo nĩ tũtihotaga kuohora, no mwana ũngĩyohora. Now you terminate the pregnancy. Ĩhĩ, angĩkorwo arĩ mũgima ũndũ angĩciarwo ĩ, angĩkorwo nĩ akinyĩte wiki 28, tuone atĩ harĩ ũndũ ĩyo njogu ĩkĩte ĩrarega gũtwarĩra mwana irio ĩ, then nĩ tũrutaga mwana ũcio. Okay. That's the only thing we can do, kũmũruta, kũmũheria danger-inĩ, tondũ either nĩ akwĩita biũ ngingo kana nĩ akwĩima irio. No kũrĩ ingĩ, andũ matikamake mũno, kũrĩ ingĩ twĩkaga ĩ tũgakora atĩ ũkerwo loose nuchal cord, no wĩkwo ultrasound ũkore incidentally rĩ, nĩ akwĩitĩte kodi, nĩ gũthiĩte ngoro round, I mean ngingo round, no ti nyitu. Oh. So Koguo ĩyo no rĩ, keyohore. Ĩyo no ĩyohore. No reke njuge, mũndũ angĩkorwo na kodi ĩtarĩ njega ĩ, mwana nĩaremagwo nĩ gũthaka. The first thing, mũtumia anyitĩte nda nĩ akoragwo ĩ mwana athakaga atĩa. So angĩaga oxygen, angĩaga irio, nĩ akũremwo nĩ gũthaka, nĩ ta ũrĩa kana karĩ karwaru gĩkirithagia Kehetaga. ũguo. So mwana ũtarathaka, gũthiĩ na mwana nĩ gũthaka nĩ kuga atĩ every hour no nginya mwana auge kaũndũ, every hour. Ĩkangĩkira. Ũngĩigua nĩ akira mathaa 6 ndũrĩ ũramaigua hau rĩ, teng'era thibitarĩ ũrorwo nĩkĩ. Ndarĩ handũ ĩ tũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, na no nyende kũmenya the science behind this. O ũguo thigũkũ-inĩ kĩu rĩ, one of our sisters agĩũka akiuga mwana wake ndaraigua mwana agĩthaka. Mwana nĩ akirire mũno. O kũu pirika pirika-inĩ ngĩiguerwo nyua Fanta, akĩrĩkia ngirathi ũguo ona arakũnyita guoko akwĩra ũigĩre haha ũigue ku. It's true. What is that? Rĩmwe no mwana nĩ auma toro, nĩ makomaga, kana rĩmwe nĩ mahũtaga. So ũngĩ, yeah, in fact weka wega nĩ kuga ũguo. Ũngĩigua mwana waku ndarathaka, kĩrĩa kĩa mbere ũgwĩka nĩ kunyua kĩndũ kĩrĩ cukari mũingĩ. Ona ũngĩkorwo na glucose proper ũnyue. Mwana ũcio nĩ abatiĩ gũkĩra gũthaka within half an hour na ũigue nĩ arathaka. Angĩaga ũguo rĩ, no ũkĩnyua ũkore wĩ njĩra ya thibitarĩ. Ũthiĩ ũthiĩte. Ũthiĩte thibitarĩ, ti atĩ ũranyua mũciĩ wetereire. Ũnyue ũgĩthiĩ thibitarĩ ũkarorwo nĩkĩ hatigakwo hau. So nĩ cukari, this is the sugar high. In fact, ona ta rĩu kana nyina angĩrĩa irio, after every meal mwana nĩ athakaga like half an hour later, ũkwĩra mami thengiũ mũno. Asante kwa, kwa chakula. Ndagĩtarĩ, Oi. ũhoro ũyũ nĩ ũhoro complex, atĩ mwana agĩgaciarwo no igua ndagĩtarĩ waihũra aroria, koguo nĩ kamũndũ. Nĩ kĩmũndũ akĩrĩ we ũyũ. Ndiũĩ kana arũme othe na inyuĩ athuri nĩ inyuĩ mũhotetwo na mũrerwo atĩrĩrĩ, athuri, when your wife is pregnant, you should also become pregnant. Wauga a pregnant husband. A pregnant husband. Kuma andũ othe, ona we Njenga, noguo ũigana rĩ, ona niĩ rĩ, I started as a sperm cell, kanyamũ kanini mũno, started as an egg cell, twerĩ tũkĩnyitana tũnyamũ ta ũngĩkua na rĩrĩ na mũthia wa mbini, na rĩu nĩ ũkuona ũrĩa ũkĩigana, trillions and trillions of cells. Koguo rĩ, nĩ wega kũikara tũkĩraga ti ũndũ tondũ nĩ mũbange nĩ Ngai rĩ. In fact, ona ũhiano wa nyamũ cia gĩthaka, thia rĩ, ĩciaraga o ĩgĩthiaga na ngondi, na yarĩkia gũciara rĩ, ĩkĩnina mathaa 5 rĩ, nĩ koraga, nĩ gateng'eraga, ona kangĩkorwo nĩ cimba nĩ kahotaga kwĩgitĩra. Ona ithuĩ noguo tũmbĩtwo, ona gũtuĩka o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩtuĩkaga sophisticated na sciences na ma technology rĩ, tũrathiĩ o tũgĩthayaga. Mũndũrũme wothe, reke nyambĩrĩrie haha, ndagĩka ĩrĩa wathaitha mũndũ, wathaitha mũndũ mwathiĩ macuka-inĩ rĩ, you must be ready for the consequences. Kĩrĩa gĩgũciarwo hau, waciarwo mũkingo wĩ waguo, waciarwo HPV cancer wĩ wayo, waciarwo gonorrhea wĩ wayo. Koguo rĩ, when a woman is pregnant, the husband is also pregnant, the boyfriend is also pregnant, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmwĩraga ũguo, na nĩ mwerwo nĩ ndagĩtarĩ, aria na mwana waku, thakia mwana waku, na nĩ araigua na no kuona tarona ena feelings. Tiga gũthiĩ, tiga gũka na macohi, we kaĩ gũkũ arĩ kwao tũkĩũĩ akĩrĩ we. Tiga gũthiĩ gũkũma mũtumia, tiga kũmũhũra, tiga inegene. Tondũ Yangiuga ũmũkĩre na gũthambia nda. Atumia amwe nao ĩ, nĩmekaga ũguo ĩ. Atĩ mwana rĩ Ĩ, arenda arenda ĩrĩa njirũ. Arenda pizza. Arenda Metagia Guinness atĩ ya Metagia gũthambia Guinness. mwana. Aca, rekei twarie ũhoro wa ma. Kana hĩndĩ Nĩ ya kũrĩ ka exaggeration. Kanyugutia. Nĩ kũrĩ ka exaggeration gakoragwo ho, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ cravings, no nĩ kũrĩ exaggeration, tondũ nĩ mamenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe ingĩtia none Onayo. No mũmenyage hau ndauga pregnant boyfriend, pregnant husband, rĩu rĩ, no nginya ona harĩ kĩndũ gĩta mekaga, magathiĩ makanyua macohi na kũu magoka gũtahĩka. Nĩ arona mwana, nĩ aramenya mwana, nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Yũngĩng'orotaga. Ona wamũ disturb ũkĩigua gũkũ kũu na kũu nja ti kwega. Haya, ũngĩũka ũnegenie nyina, mwerwo atĩrĩrĩ, he homoni ĩtagwo cortisol ĩgũitwo mwĩrĩ-inĩ, nake no ĩkũmĩgĩa cortisol, aigue na kũu kũu kwĩna haro. Inegene ti rĩega rĩa mũtumia, kũnegenagia mũtumia rĩrĩa ena nda. In fact, ona tradition citũ rĩ, mũtumia ohanda gũtiaracagio, gũtiathiagwo thoni, gũtiathiagwo maũndũ mangĩrehe ngahĩha kana inegene kana ũndũ ũngĩ andũ mangĩcokanĩria. Macira mothe mambaga gũsuspendwo kinya mũndũ ũyũ agoka. Mũndũrũme, tũrutie na mwena wa ibuku rĩa Ngai, we nĩwe head of that family. Koguo rĩ, kũrĩ arũme mekaga ũguo ĩ, rũcinĩ rũrĩa mũka arathiĩ gũciara rĩ, nĩguo aracarĩria mbeca cia maternity. Ĩĩ, tũtũmagĩra SMS gũkũ. Akĩandĩkagĩra andũ ma SMS. Ena emergency. Andũ akwa metagwo andũ akwa. Na wĩra tũtiamũteithirie. Na rĩu rĩ, harĩria mĩeri 9 surely, harĩria gwĩ tene, harĩria kũrĩa mwana agaikara, harĩria indo cia mwana, harĩria. Na atumia nĩ moĩ mũno kũharĩrio, na tene ciatumagwo na kũrũci, igatumwo igatumwo tũkĩigagwo, na ndoĩ kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na ultrasound scan ya kũmenyithia, no nĩ ciathondekagwo unisex. Koguo mwĩna mũgeni ũgoka thutha wa mĩeri 9, nĩaharĩrio mũgeni. Ambĩrĩria kuma mũthenya ũrĩa wamenya, na mwerwo nĩ mĩeri nĩ ciumia 6, after 6 weeks kuma mũthenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kuona period, 6 weeks. Koguo rĩ, the man should be pregnant. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ngwenda gũ stress nĩ rĩrĩ, arũme amwe mathiaga kũhũngũtũka, magathiĩ makahũngũtũka, magoka na gonorrhea, na tondũ ti mũhingĩre, marĩgĩtarĩ ti kaingĩ mahinganagĩra atĩ ndũgeke sex. Nĩ ũkagiwo nĩ rĩrĩ, nĩ shape and size of the uterus of the woman. Nona ningĩ ti wega gũtwara nginya 39 weeks atĩ no mũronana kĩmwĩrĩ. Menyerera mũno, ndũgathiĩ kũu wĩna virus HPV, ndũgathiĩ kũu wĩna herpes, ndũgathiĩ kũu wĩna gonorrhea. Tiga gũthiĩ na mũtumia waku agĩkorwo nĩ ũrathiĩ na kũu nja. Tiga kũhiana ngi ĩthiaga ĩgĩtobokagia kĩrĩaga kĩrĩa yakora, ngui ĩkuire mairio. Tiga, reke rĩrĩ, reke mwana ũyũ aciarwo e mũndũ mũthamaki, reke aciarwo akanatuĩka a president of a republic, reke aciarwo akanatuĩka mũnene. Koguo we mũndũrũme, roro yaku ya ũndũrũme mĩthake wega. Tiga gũtwarĩra mũtumia mĩrimũ. Kwĩ rĩmwe gũthiaga gwakinya hĩndĩ nyamũ ta ĩyo ĩgwĩtwo herpes ĩkaingĩha nginya akerwo rĩu no athire cesarean. Ndakagerera na gũkũ. Tondũ agera gũkũ egũka egũka Atahĩte. Atahĩte rĩu kanua gatahe herpes, maitho matahe gonorrhea. Agĩthiĩ kuma ũguo rĩ, ena gonorrhea already, ena herpes already, ena HPV, human papilloma virus already, ena. Tigai gũtwarĩra atumia anyu mĩrimũ rĩrĩa mena nda. Ũradirwo na andũ erĩ me muoyo na mena rights, na in accordance with our constitution and human rights na United Nations, life starts at conception. You are dealing with a human being and another human being. We wĩ namba ithatũ. We mũndũrũme, pregnant man, be very careful. Menyerera andũ acio ũnetwo nĩ Ngai. Asante. Asante. Na ngũgwĩta Friday ĩmwe ũke twarĩrĩrie. He kaũndũ twaragia haha, ndagĩtarĩ wa kahe. Nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie andũ thuri aya metagwo rĩrĩ, endia rũhiũ. Endia rũhiũ. Ĩĩ. Nĩ kuuga atĩa? Nĩ haritũ tũkĩrua rĩ twanengeragwo rũhiũ na rũu rũtiaumaga njora nginya rĩrĩa rũrĩtema. Okay. Ĩĩ, rĩu twĩna endia rũhiũ aingĩ mũno na andũ angĩ metagwo atheci gĩkuũ. Ĩni atheci gĩkuũ na nginya ona gũthera hygiene surely arũme ũraikara ciumia igĩrĩ ũtarĩ wethamba. We tugaga atĩrĩrĩ. Nĩngũgwĩta rĩ, by the way, I have to call you on a Friday twarĩrĩrie. Thank you very much. Tugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. arũme rĩ nĩ amwe na hunyu. Aca ũrutage hunyo na kũu. Hunyu nĩ ũmwe na arũme we. Ũthiaga Andũ na kũu arũme gũtinda majengo. makĩhaka maguta. Aca wĩthambe. Asante. Mũndũ ũmwe nĩ kũhunyũka. Tũgĩtiria tũkuĩte ũhoro wa rĩrĩ ndiũĩ kana njega no to ndagĩka ĩmwe tu. Tũtirĩ. 18, tũgĩtiria 18 to 24 years atĩ nĩyo age also ĩrĩa njega mũno ya kwa ciana ũhoro wĩgiĩ matumbĩ harĩ Yes. atumia hihi nĩguo tũtirĩ. Ĩ tondũ age 18 to 20 na kũu matumbĩ marutagwo itumbĩ rĩrĩa rĩgatuĩka mwana rĩ rĩescotagwo nĩ matumbĩ between 200 na 1000. Koguo kũrutagwo o mweri kũrutagwo matumbĩ ta 1000. Okay. Rĩmwe nĩrĩo rĩgatuĩka mwana. So matumbĩ marĩa mega mothe nĩmo makĩrutagwo mbere. Okay. Kĩndũ kĩrĩa kĩega. So mĩaka 18 to 24 nĩrĩo matumbĩ marĩ ũngĩenda gũkagĩa genius hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkwamba kũgĩa mwana. Okay. Rĩu ũcio nĩ mwena wa mwana. Mwena wa nyina nĩ atĩ ngoro yake no njega, mĩkiha yake no mĩega, ndarĩ na mĩrimũ, immunity yake nĩ very good. Okay, thank you. Koguo mwĩrĩ nĩ mwega. That's the best time. Asante ũrĩ o harĩa Nairobi Hospital, Nairobi Hospital. Doctors Plaza. Thimũ ciako thimũ cia wabici nĩ 0721938208. Okay. Sawa. With what floor? Second floor. Okay. Room 211. Ũrĩ o kũrĩa Thĩka. Niĩ ndĩ Thĩka. Ĩĩ. Na nyitanĩte na stadium ya Thĩka rĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara. Okay. Keheane thimũ na nyendaga niĩ kwandĩkĩrwo SMS tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ rĩrĩa ũrahe mũndũ oxygen rĩ ndũngĩhota at the same time kuoya thimũ. 0722 53 4444 0722 53 4444 agathibitarĩ nĩ karĩku ũngĩkinya hau wĩrwo thiĩ harĩa hangĩ please ĩtĩkĩra cooperate. Asante. Ngatho nyingĩ mũno tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra. Ĩ, tuma na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe na ndagĩtarĩ Jane wa Kahe na mũthuri wĩtagwo Archbishop Jerk Barabara auga nĩ Oh, tũtera yeah. mwega mũno mũno Father, mũno. asante Auga sana. rĩrĩa tũrĩcoka haha rĩngĩ nĩ atĩ kana hihi twana mũndũ angĩkorwo akĩnyua njohi no agĩe na kana karĩu. Kiugo kĩa mwathani thimo 18 kamweri ka 24 thimo 18 kamweri ka 24 ĩrauga arata amwe matingĩhokwo no nĩ kũrĩ arata mangĩtuĩka ehokeku o ta gũkĩra ariũ a nyina. Na mũndũ hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũkona ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Asante. Kuma thaa 4 nginya thaa 6 hĩndĩ andũ arĩa okay. Asante sana. Niĩ na niĩ nĩngakorwo haha mũthenya wa rũciũ twĩna mũthuri ti Kamau wa Kĩrĩgĩ. Nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte tũkĩrora ũndũire witũ nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga kwĩgĩra. Mũtindie thayũ mũngĩrora rĩmwe gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.